riu ndenda miedi ĩtandatũ ri riu hau niho mamwanjĩrie ũbange nguo njĩke kwa mwanake mũikaranie niana ndirenda riu hau hakinya ana ndagoke we oya mĩrigo yaku ũthiĩ kũu nĩ ndo bangire nguo ciakwa na ngiumagara na ngithi no ndathi tũgĩikara mũthenya ũcio ngĩkoma mũthenya ũcio ngĩkoma thikũ ya kerĩ thikũ ya gatatũ anjĩrire atĩrĩrĩ na tondũ wĩra wakwa nĩ wambia gũthiĩ thĩ rĩ na niĩ ndirĩ thaa ici no hoti ndingĩkũhota nginya gũkũhe nginyagia kũrĩa rĩ we coka mũciĩ niĩ ngĩmwĩra mũciĩ ndiracoka haha niho gwakwa na gũkũ ndirauma akĩnjĩra tondũ rũga gũkũ nĩ gwaku rĩ nĩkĩ ũgũrĩte gũkũ rĩu mwambia haro rĩu nĩ twambia gĩkeno nĩ kĩagarũrũka rĩu gĩkeno nĩ kĩagarũrũka rĩu rĩu thaa ici rĩu ũkinyĩte mũico kana nĩ nginyĩte mũico kombete nginya thaa ici ona ingĩenda mũndũ akũhe mbeca hatirĩ mũndũ ũngĩhe tondũ kombete andũ othe kombete othe all your friends all my friends na gũtirĩ wĩra ũrutaga na wĩ mũciĩ maroka kũnjĩra ũkwĩra atĩa ngarĩthĩrĩria ndĩ single mother nĩ rĩtwa rĩu nĩ ndĩrĩmenete mũno tondũ ndiĩtĩkagia nĩ ngakorwo single mother nĩ njũĩ Ngai akahe ũrĩa ũrĩ wakwa hĩndĩ ĩmwe ndakugeithia mũrori wakwa njoke gũnyitio ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩte na mbere kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩrũngara gũkũ gwĩtagwo Rainbow Hotel mwena wa Ruiru kũndũ ũngĩũka ũhurũke na bamĩrĩ yaku na arata aku nĩ kũndũ kwega ngwĩraga ũrĩũka gũcera nĩgetha wone maũndũ marĩa mothe tũkoragwo tũgĩkwĩra tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩrĩa thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna andũ angĩ moka gũkũ tondũ nĩ mekwenda kwĩitũrũra kwĩna andũ angĩ moka gũkũ tondũ nĩ maratindĩkwo nĩ stress nĩkĩo twĩtagwo the Morio family the only family with the positive vibes tũthikagĩrĩria andũ othe na kĩhoto tũtekũmanjaji na tũkamĩhe mĩeke ĩiganaine ya kũmathikĩrĩria nĩgetha magĩe na kĩhoto gĩa gũthikĩrĩrio no tũthiĩ na mbere tũkũnengera mweke ĩrĩa ĩkuo thiĩ na mbere ũkĩgacĩra ta ĩrĩa ũkoragwo ũkĩheo nĩ Promito. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. And finally, Gogo wa Karanja MCTV twina mũbango mũnene mũno twinaguo, especially mweri-inĩ wa gatano nĩ tũkwenda gũkorwo tũkĩhutia andũ akũrũ tondũ heo nĩ ĩrenda gũkorwo ĩgĩũka thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ tũrahoya mĩrĩngĩti kũrĩ andũ othe matwĩroragĩra, angĩkorwo wĩ hau ũguo no ũhote gũtũhe mũrĩngĩti ũmwe, mĩrĩngĩti ĩrĩ, mĩrĩngĩti igana ũna, nĩgetha tũhote gũthiĩ gũkora andũ arĩa akũrũ na tũmahe mĩrĩngĩti nĩ tondũ wa heho ĩrĩa tũra expect gũkorwo mũthenya wa June na July. Angĩkorwo wĩ hau ona Ngai nĩ akũrathimĩte no wĩtĩkĩre kwanĩria hamwe na ithuĩ nĩgetha ũtũrathime na indo icio. Namba citũ cia thimũ nĩ ihingũrĩtwo kũrĩ nĩgetha ũtũhe mũrĩngĩti ũmwe, mĩrĩngĩti ĩrĩ kana mĩrĩngĩti ĩtatũ. 0794308645 waranĩrie na niĩ Gogo wa Karanja MC nĩgetha tumenye na tũgũbanga maũndũ macio mothe na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya. Mũthenya mothe nĩ ngũharĩria mũgeni tũkorwo twĩ nake nĩgetha akorwo tukĩigua rũgano rwake na nĩ njũĩ maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Karibu sana. Thank you so much tũgagũcokeria ngatho toguo ndakwĩra ndĩna mũgeni ũkĩte atũcereire gũkũ kwa Morio family. Nĩ wĩroragĩra tabarĩra citũ? Mũno. Nĩ tabarĩra ta irĩkũ wĩroragĩra? Ta cia dada Sara nĩ ndĩcionaga mũno. Na
Tata eci. Okay. Yeah. Thank you tondu wa kwĩrorera tabarĩra icio. Karibu sana. Thank you. Marĩtwa maku magwĩtaga ũũ na umĩte mwena ũrĩkũ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya? Thank you. Marĩtwa ngetwo Ruth Wangari, nyumĩte kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa mwena wa Lanet. The single mother of 2 children, wasichana. Na ndĩna mami na baba. My dad is a reverend. Baba etagwo Reverend Daniel Njoroge, nake mami nĩ Priscilla Muthoni. Mwana wa Reverend ekore single mother atĩa rĩu? Rĩu mwana wa Reverend rĩ. Oneke twambĩrĩrie ũgũciarĩrwo na ũrererwo kũu Naikuru. Gũciarĩrwo kũrĩa gĩcagi. Gĩcagi nĩ Naikuru na net. Aca, gĩcagi nĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ North. Handũ hegwĩtwo Matara. Matara nĩ kuga Karo ĩtagwo tata wa mũrĩo. Hĩndĩ twĩrĩga gũthiĩ kũu ũguo. Haya, ũrĩa Karo ĩrĩa thikũ nĩ Matara, kao nĩ Matara hau. Wow. No nyende kũmenya nĩkũ, nĩ ndĩmwĩroragĩra nake. Ya ngoragwo ndĩ fan wake mũnene. Rĩu niĩ njiarĩirwo kũu gĩcagi gĩa Gatũndũ kũrĩa Karangarĩ. Ngathomera thukuru gũkũ Naikuru ĩtagwo Nakuru West primary. Secondary ngĩthiĩ thukuru ĩtagwo St Saviours na college ndathomeire gũkũ. Ndathire na short course ya beauty therapy. Beauty therapy nĩ kĩ mwĩkaga literally? Beauty therapy nĩ ĩradiri na kĩndũ ta kĩrĩa massages, facials. Rĩu we no ũhũre mũndũ massage? Ũru mũno. Gũkanda mũndũ ũru mũno. Hau ha gũkanda mũndũ rĩ. Iyo ilikuwa my best. Kĩrĩa ndendete mũno gwĩka ni massages. Ya ilikuwa nĩ kĩrĩa ndendete gwĩka mũno. No nĩ harĩ kĩndũ ta makeup. Kĩndũ ta ndwara. Andũ no mathiaga massage ona rĩu? Mũno na rĩu rĩ andũ nĩ makinyire handũ magĩthũkia massage tondũ ũngĩkorana na mũndũ ta mũndũrũme rĩ nĩ ũgũkora mũndũ ũcio ndarenda massage mũno ta extra. Nĩ kũrĩ massage na nĩ kũrĩ extra? Nĩ kũrĩ massage na nĩ kũrĩ extra. Rĩu mũndũ agĩũka rĩ arauga nĩ massage. Nĩke twambĩrĩrie massage nĩ kĩ? Massage nĩ gũkanda mũndũ anakuwa ana relax. Yeah, anatoa stress. Yani ni something muko massage mũndũ ũguo mwĩrĩ wothe. Mwĩrĩ wothe na he maguta marĩa rĩu matumagirwo ku massage mũndũ. Extra nĩ kĩ? Extra rĩ ti massage maya mangĩ makĩria mana gũkũ makĩga makĩga mũndũ okaga kwĩra ndĩrenda extra no rĩu hau rĩ nĩ ũkũrĩha tũbeca tũigũrũ. Rĩu mbeca icio cia extra rĩ nĩ arakũne direct. Rĩu icio ndekũrĩha kĩrĩa reception ta nakĩ icio nĩ ciaku rĩ tondũ niwe wamwĩkĩra service. Service iyo nĩ yake nĩ gũkoma nake kana nĩ? Aca nĩ kũ massage. Wengi aingĩ mokaga nĩ ũndũ wa kĩrĩa kũ massage oni kũ massage. Wa massage nĩ kũigua wega. Aigua wega rĩu hakinya nĩ handũ rĩu hakĩrĩa rĩ agĩkate rĩu aririsi rĩ nĩ ti ũguo ũhoro ndwagĩthira. Nene gũkũrĩha wega extra? Wega rĩu hau nĩ kĩrĩa he ũrĩa mũkoragwo mwarĩtie tondũ nĩ ũkuona ũngĩakwĩra ndĩreka na 2,000 25. Kaya andũ me mbeca atĩa mwathani? 2,000 maroka kũu rĩ nĩ ndũ no ũkore mũndũ ndarĩ mũtumia. Tana ndendaga atumia ũndũ ta ũcio. Uko ndarenda atumia endaga na we nĩ ũkũmwĩka massage mau? Rĩu nĩ ngũmwĩka. Nĩ kũmwaka ũkũmaka maguta? Ndĩkĩ atĩ massage wega nginya igue wega rĩu akĩrĩa rĩ arĩkia ti ũguo. Na kwĩna mũndũ gũthiĩ tu na extra na nginya no akome nake angĩenda? Na hena angĩ rĩu mathiaga nginya ũgakora nĩ na rĩu tondũ ũraigua ũguo rĩ aingĩ mokire kĩ massage spa. Ndagĩũkire spa rĩu aingĩ rĩ no ũkore ndarenda gũkomania mũno tondũ nĩ spa ĩna andũ aingĩ. Na kwĩna andũ aingĩ ona okorwo rĩu karumu mũrĩ erĩ rĩ we ũramwĩka massage nake rĩ no rĩu he ũrĩa mũndũ notice tondũ tugaga atĩrĩrĩ massage yagĩrĩirwo gũthiĩ 2 hours na yathiĩ mũno nĩ 2 hours 30 minutes. Rĩu ndwagĩrĩirwo gũkĩria hau. Rĩu thaa ici rĩ ũngĩkĩmũcanji we aigue wega auge mbue rĩ andũ matikũmenya nĩ arakenda.
riu hau ni ekumenya twiko no riu angi no mauga atiriri oko mundu ni arenda muno ri ni gukwira atiriri to ngiuka unjikire mucii we wanathi gwikira mundu mucii aca ana ndire ndakinya ona ndire ndacemania na mundu ucio ranjira ati ndimuhe extra okay ni undu wa ciari ona nie principles ciakwa citinjikiritie gwika undu ta ucio okay riu ri ndwarikia guthoma beauty therapy ndarikia guthoma beauty riu haha ri ha ndirathoma beauty ri ndiragithomera kiria ngorofa riu ndiragithiaga guthomera ngorofa ya gatano o thukuru ngorofa ya gatano ngorofa ya gatano no riu ha ngorofa-ini ya kiria ri ya mbere ri he kanda ndaunite riu kanda ino ri ni turarorana no hatire mundu uraririo ri ungi kanda iyo ndikireka kuu kanda ino ri wira ni wira wake igite kuu wira wa photocopy printing ekaga wira ucio riu we ukiambata thukuru ni arakuona riu ri ha ngiambata ri no muhaka tuonane murona ate kari undu murako mubangite aca ni aramenya riu ni aramenya mathaa maria ndirathie kiria ndirathie guthoma nake haha ni okire tene riu ni haha ni turarora no hatire mundu uraririo ri ungi riu mari eri no ri uria twendanaga ri uria ndendire ri ari makuroga mari eri riu ndokire kumenya thutha-ini ri mari brothers no riu ri ndungiokire ni brothers tondu umwe ri ndari mweru gukira uri ungi na uyu umwe ri ni short no uyu ungi ni tall kidogo riu we wendire short kana wendire tall wendire uyu mweru tall ni akiana maundu manene ria thate ana gicungwa riria thate ari mweru riu ni ndendete ucio muraihu riu tugithoma ri ni twaheagwo maratathi tukerwo atiriri tuthie turutithie kiria photocopy riu ngothiku ithe to haha riu ngithi hau ri uria wani approach ire wa mbere ri ti uyu itarenda na niwe wari na kamwiri at least riu ani approach ire na akihoya nginya namba na ngimuhe no riu ona utekumwenda ona itekumwenda no ndamuheire namba riu hau niho twanjiri kwaria na ni agioka nginya akagora nginya kirathi akauga arenda kunyona agoka nginya thukuru ni gukuria konjure na akandehera nginya ranji we wakiri murathime ndari murathime no riu ngoro yakwa ndiari hau riu ni okaga akandehera ranji ndathie mucii ni anyumaragaragia tugagithie riu uraremba gutigana nawe tondu nari mwanyitana na uyu ndekutigana na nie no turi o hau maitho no kiria no mararia no kanwa tutirera no ndu riu ri ni hagikinyire Saturday ni twathiaga thukuru riu Saturday mwe ni ndendaga kugura credit no riu huyu tondu ena nginya M-Pesa ri ngimenya ni endagia credit riu hau niho ndagithire ikimwira riu ri renda unyenderi credit no riu akinjira atiriri ha woka we mugeni ri ni twikage ni twagirirwo gugwikira credit thimu-ini yaku riu niguo agikire kimwana giki riu ndirenda no riu ti ati ni credit arekira ni namba arenda no menya riu ahuthirire njira ingi oire thimu yakwa agitumira please call me riu nona ni ona namba hau riu ni twagikerire like one day na akiambia riu hau ni wanjiriire ku text tukiakibiriri kwaria hau uguo na hagikinya handu nginya akinjira atiriri riu ndutigibange muthenya uke unjerere muci na niguo agikinyire muthenya to nawe ni wamwendete tondu ona ni ndamwendete ni we uturite wetirire muthenya uyu ni ndatirire muthenya kada no enjiri atiriri riu ndukihe namba twanjie kiria riu kwarania riu muthenya wa Saturday akuri mucere ni gwitikira ni riu nguraga atia na ni muthenya ndetereire anjire atiriri nduke at least unjerere netiwendo we no igwo mwendete biu kumwenda tana kumwenda ndamwendete yani ana ndio ingiekire atia ulikuwa umemkufia kumkufia ngugi
nä kå gwa na må ndå no kogo å yå nä we ndä renda ndirenda må ndå å ngä rä u må thenya wa Sunday rä niä nä ndoire magå ru nginya gwake nä å gå thi gwake eni njage nä kä na we ndå reciria no kå hapani maå ndå mangä kana warä rä ndä ai akiri citakä rä hau nä ona rita rakä maka kä rä a gä gå thiä na mbere rä u niä ndathiä rä no menya rä u tå tinathia praise and worship eni rä u wathiä rä wathi gå gå thia ta tå he oro tiga gå tengeria oro gå kå twendaga kahora kahora ndå gatengere rä u ndathiä rä nä ho rä u akä njä rire atä rä rä he å rä a ngoragwo ngwendete no rä u rä nä ndigagwo å rä a ngå kwä ra tondå brother yakwa nä we wokire mbere no nä rä u ngä mwä ra atä rä rä niä nani ndiendaga brother yaku nä we ndendaga å njä re atä rä rä nä å ranye no ndona onawe ndwarä hau onawe å kä hingå ka ngoro eni rä u hau nä ho nani ndahingå kire ngä mwä ra atä rä niä nä we ndetereirie å njä re atä rä rä ndå gä å ke twanjä rä rie maica na nä å ramenya thaa icio ndä cukuru ndä rä o college no rä u haha rä ndä attachment ya mä eri ä yo mä eri ĩtatũ no rä ä no mä eri ĩtatũ tondå ndä reka attachment rä nä ndä reka ngä rä hagwo tondå nä ndä ra nginya train arä a mokä te kä rä a rä u kwambä rä ria the education ya beauty rä u nä ndahetwo nginya nyambie kå mathomithia å horo wa massage tondå nä o ndendete må no å yå mwanake wathi gwake nä å kå må hå ra massage rita rä a mbere aca tondå rä u rä nä må geni ana ti å guo twendagwo atä rä rä wenda wega ndukana massage må ndå å rä a wendete tondå å kå må massage auge atä rä rä kama okorwo å nä guo wä kagä ra arå me arä angä rä we wä kä wä må maraya rä u niä ndiendaga å guo rä u nä ndagä thire nä guo rä u akä hingå ra ngona nä ngä må hingå rä ra no rä u rä tå tiagä gä ire na rä u na gä athi nä må kå rä a keki no må haka tå tinie the same day må thenya wa mbere na ihenya ai mathaa maya mathaa merĩ kawenda yo warĩ na njota atĩa eni ndakä mwendire enda må ndå atakä rä kä ndå tangä ka ngå gä werĩ nä må gå thi gå thimwo kana må gwä ka atä kana mwethimire må ndå ana tha icio nä areciria tana nä kå koragwo na nginya mä rimå we å gä cemani na må ndå å rä a å koretwo å kä enda we ndå emenyaga oro nawe niä nä ndemenyaga tondå nä ndagä thimä rä atä rä rä hä ndä ä yo ciaku itarutaga wä ciakwa rä nä ciakwa ci he må ndå å yå rä u tå tiagä thie na tå kä gä na gä athi må kä rä a keki nä twarä ire ngå gä mathaa merä we no gä kena gå kena ta gå kena gå kena ta gå kena na nä guo ndetereire rä u hau rä rä u hau nä ho ndokire gå kä menyera no hä ndä o rä wä må honoku we tondå kä rä mwana wa må tungatä ri eni honoka akä rä guo å ramera wä må honoku ai he maundu mangĩ ngũgĩ matendaga kĩrĩa akĩhonokio ũkaiga kando kwanza atuĩkaga kĩhonokia kando wambe ũkene eni maisha twĩragwo atĩrĩrĩ maisha mũndũ mtu huwa anaishi once eni na haha hena opportunity na tondũ nĩ njendire kanda ĩno tũtigĩthi na mbere ũkiuga ũkene ngiuga ona nĩ reke ngene ũgĩkena ũkena ta gũkena ndakenire mũno rĩu rĩ rĩu hau nĩho ndogĩkire tũgĩkorwo rĩu twĩ close na hau nĩho rĩu nĩ mwambia ũndũ hĩndĩ ĩyo mwakene nĩ mwerana nĩ tũkwendana kana nĩ tweka ũndũ rĩu twendanire rĩu hau rĩ nĩho rĩu hakinyire handũ akĩnjĩra rĩu rĩ tondũ nĩ ndĩrona nĩ tũrathiĩ wega rĩ reke ngũmenyanithie koguo nĩ ũgũcoka hĩndĩ ĩngĩ na rĩngĩ ti rĩta rĩmwe kana merĩ nĩ wamenya eni rĩu tiagĩkorwo tarĩ ndĩiri eni we nawe kaworagia ndĩrĩ ndoragia nĩ no menya rĩu mũndũ acama rĩa mbere rĩ gũtiga nĩ ka process no ana hatirĩ kũ process hau wamenya nĩ wamenyera rĩu haha rĩ nĩ akĩtire introduction ya ratake no rĩu ndarĩ na mũrata mũndũrũme othe marĩ airĩtu na rĩu tondũ nĩ airĩtu rĩ nĩ marĩ na mĩtugo ĩno ya rĩrĩ Friday yakinya rĩ holiday ranjia kĩ
Friday. Friday yo niguo meguthi manyue mekenie. Gwikenia atia? Gwikenia yani hende yo maguranire irio mari na kiria ona tucohi tufagi ni magucagia nginya fagi nginya iretu aya. We ni wamenyete uguo? Ni ndiamenyete ndogaga ni iretu aya nio maramuthukia. We waku ni muraika? Ni ndirauga wakwa niki? Ni muraika. Aya nio kiria marathukia muthuri wakwa mundu uyu wakwa. Kumbe niwe wari munene wao. Niwe nginya woyaga mbeca. Koguo ni uramathukia? Ni marathukania atire mwega. Riu niwe woyaga mbeca Friday. Magakigura nginya cookies, ici cookies ithondekagwo nginya na fagi tondu nginya ni mendagia. No riu ni ndiakimenyaga uguo. Riu Friday mweri magikinjira riu ri ndugiokia nawe ukiri umwe witu. No hindi muti murahikania? Tutire turahika ngeire thukuru. Ona mami na baba akiri hatakiri kindu moi. Moi mwana ono guthoma arathoma. Ndi thukuru. No mwana ono gukenda. Ndi thukuru na aya matia nginya ni ndi ndonana. Ko na uria honokete. Riu ri mati gukinjira Friday mwe tuthie na ni ndikenie tondu ni ndakoro ndi umwe wao. Wakingira ngufiria. Na ngikigwa ni sawa. Riu hau niho ndahirwo njohi yakwa ya mbere. Ndanyuire kanyamu kanini no kaguire. Njohi. Wanyua getagwo Captain Morgan. Ire yakaboigwa. Ndahirwo kanyamu kanini. Ukijua kirathi? Gatot. Metaga gatot. Niga gukunda once. No kanjoire tondu ndiamenyerete maundu maya. Ni ukuigua wega gagutwarithia wega? Ate kuigua wega kana ndonaga igire ona ni kunyitirirwo ndanyitagirirwo. Riu hau ri kumbe nake kimundu kietereire kiria tondu nionire ne nguirwo ri ndakinjoire. Agikiuga riu ri inywe mutigetigwo. Agikuinukia? Kunyinukia ku? Tugithi gwake. Agigutwara ku? Ni gwake. Kondu gwake tondu andu twiki atia? Ni mukene? Si gukena na turi giathi kama kawaida. Riu hau ri niho twakigia na giathi nginya ngiriukwo. Riu hau niho giathi kiu nikio giatumire uriukwo? Ni Kihana atia? Kihutagia big hair ku giki kiratuma nginya mundu muriu ariukwo? Gitiagithia nginya akiria nginya mwisho gitiagikinyaga kuria. Riu nginya ngiriukwo tondu ndia una nwamenya riu ndianyite muno. No ndaiguaga o hanini na gikihe mai maingi. Riu hau niho ndekorire ni themwe na kindu ngimwira riu ri tondu ni undehire guku ri aca themwe cia hwaini. Riu hau niho ndakimwirire riu ri uria mathaa maya mathii ri na ndire nginya mami na baba atire mundu oi kuria ndiri riu gwiciria mekuga atia. Riu hau niho akinjirire ati uka wowe nduthi utwarwo Thiobi mucii. Mucii wi muriu? Ngiriukirwo. Mai ndakiheo maingi na twagikorwo na giathi riu ndire sawa. Riu nio ndithi ndoire ikinyinokia nginya mucii ngiurio atiriri kirathi githirire thaa icio umire giathira themwe na gicire giathira themwe. Riu hau niho ndaugire atiriri nyuma na murata wakwa ai ni shopping egwikaga ndamwikithia shopping hatie mundu ina ru matiramenya mwana wao ima gukena? Matiramenya ona njohi tarakinunga. Riu hatie mundu ina ru riu muthenya ucio ri kumbe hau niho ndagiriire nda. Wagire nda wi muriu? Ndagire nda ndi muriu rita ria mbere. Rita ria mbere niguo. Rita ria mbere atia? Kuri iyo hau niho nda yakwa yaingirire. Wi muriu? Nda ya mwana wakwa wa mbere. Riu hau tiho ihu ndagire. Na ndikwira mami na baba. Riu wamenyire ate wina ihu? Ndamenyire kiria ndami spirit ciakwa na wiki igiri. Yuga tondu yakwa ndikoragwo iregiura ri niki kirathie na mbere. Afu thaa icio ri ni ndaiguaga ta ndiraigua ta nilikuwa nasikia dizziness na ndire ndaigua undu ta ucio kuigua gutahika kuira ngoro. Riu hau niho ndaugire atiriri reke thie thibitari thimu. Ndathie guthimwo na ndari na kihoma gitathiraga nginya ndanyua ndawa gitiacenjagia. Riu hau niho ndagithire thibitari
Guthimwo ri kerwo muiretu wina nda. Congratulations. Riu nie handire congratulations na nie ni kumaka makire. Tondu ndirikitie thukuru aciari akwa maugaga ndathire guthoma hatire mundu uwi mwanake ana ndoi tana ni arahire igutana ndanahe na thaa icio tondu raigua ri nona ni wiki ithatu wiki ithatu riu ni ndathire ndagitari ebu tanjira uria nguruta ndeno tondu riu ri sijambia wazazi ngirete aciari akwa mwanake ndoi na ndirikitie nginya college. Riu ndagitari akiambia kuhe advice akinjira muiretu ndukandagiria kuruta nda waruta nda ikoragwo 50-50 either okue kana ohonoke. Riu hau niho ndakiugire atiriri ndikuruta nda eno no riu ni ndakihurire jameno ngimwira riu ri ni uramikimenya ndina nda ni ndiragire nda akinjira riu ri ni ndirikiria ndirende gukorwo ndi muciari thaa ici ndirio munini wamwira na thimu eni ni thimu ndauma thibitari ndimuhurire thimu ndamwira riu ri ndina ndai na ndiye tugwika atia tondu ona mami na baba mamenya ndiye mekunjika atia na ndirikite nginya thukuru. Riu hau niho akinjiria atiriri reke ningukugurira kiria P2 ndegithiaga 72 hours na ni agurire na akinengera no nie ndiameriri tondu ni ndamenyire atiriri ino ona ndanyua ri hatire undu ngwika ndiamenyuire ni gute ndateire no ndamwirite riri ningumimeria. Riu riu yakina mweri umwe ri maundu makiambia gucenjia ni ndiratahika muno homa no iria nginya githuri nikirathura. Riu mami akinjira atiriri na homa eno itarathira niki kirathie na mbere. Ngimwira mam tondu ni ndirari thibitari ri manjira ndina malaria ndikumwira ndina nda ndamwirire mami ndina malaria. Riu mami ndari no horo ndiazire attachment ta wiki imwe tondu homa iyo yari nene muno no riu mwanake uyu ri ni ndamwirire riu ndawa iria wagurire ri ndiarutire wira. Hau ni twahitanirie tondu riu augire atiriri gutiri undu ungioka ukorwo na ndai na nie ndire rindi gwitwo baba. Nie ngimwira atiriri riu nie hatiri undu ingiika no akinjira atiriri tana ngutware thibitari ugikwa abortion. Nie ni ndaregire ngimwira riu ri hau ha abortion nie ndingihota oko ni abortion uranjira ri reke nie njiare mwana ni ngwirerera na tuketania wiki ici. Riu ndathiaga thukuru tuonanaga no hatie mundu uraririo riongi. Riu ri mami na baba ni marakimenya hatie mundu uramenya. Riu hau niho wiki igiri ciahituka akinjira riu ri tondu ni wakiregire kuruta nda ri nie ni ndetikira ni ngugwitikira we nake na mwana tondu ni wakwa ndikumurega na ndagithie igikinya mieri 3 hau niho ndaugire atiriri ni guthama gwake kwira ni gugwitikira ndiguthama tondu riu ngwira aciari atia ndiakirikia attachment njeteire gwika kigerio na ri nyone certificate. Riu haha yakinya mieri 3 hau niho ndaugire atiriri reke njiri aciari riu na ati ona mami ndaugaga ona ndari hau ana go sense ati uyu muiritu hena kaundu ndari hau tondu ni ejitikitie muno. Riu hau niho ndagirire ngiuga ngita mam na ngita dad na ngimera riu ri ni ndina nda na ndeno ri thaici turaria na inyuĩ ri ni mieri 3. My dad ni azitukire muno nginya akinjuria ati riu ri ndaya mieri 3 nikio ukoretwo na homa eno ugatuhenia ati ni malaria winamu. Ngimwira baba niguo uguo niguo kuri na baba wa mwana ri kuria athomagira ri arutaga wira ku na ni ndimwirite ndina nda no ndari na thina. Riu baba akiuga atiriri na tondu mwanake o ndari na kiria ri ndari na rugano na ni etikirite ndani yake ri ndugithio mwire oke agitumanira mwanake na tugithie na tukiaria na mwanake agitikira ni okire nginya mucii. Riu hau niho my dad amuriri riu ri mwiretu aranjirire na nda ihuriri ni riaku agitikira na akiuga ni riakwa agikirwo ni weka wega tondu ni weitikira
ndeno ni yaku riu ri wo urenda atia na muiritu uyu wakwa riu hau niguo kiugire riu ri ni ndire na thinai ni tuguthi guikarania mucii agikirwo ni sawa no ndigukone muiritu utarehete muciari waku riu hau niho magizire magibanga na mami wao take like 2 weeks niguo magiukire moka ri muciari wake ri ndari na baba oni apacite riu mami wao okire na mutumia ungi murata riu magigiuka muci na riu my dad akimwerethera uria maundu mahana tondu mwanake ndaririte mami wao ndina nda no ni amwirite ni ona muiritu na ni anyenda na ni arenda tuikarani riu mami wao tigwa agiukire na akirwo ni my dad muiritu wakwa ena nda na mwene ndeno ni mwanake waku mami wao ndari no horo augire oko mwanake wakwa ni enda muiritu ri we ndari no horo no he uria mami wao ariatire ndakenire muno no gitumi kia mami wao gukorwo ndakenire muno ri tondu expectaga mwanake wake ri akorwo na muiritu ki muikamba tondu we ari muikamba mwanake ari muikamba mwanake ni half caste wa muikamba na mugikuyu ithe ari mugikuyu no ri mami wao ni muikamba riu mami wao ndakenire muno riu mami akinjita keheri-ini akinjira riu ri ni uria ndirona ri oyo okorwo ni ugukorwo mathainlo waku ri he uria mute gutwarana wega tondu ni ndamu notice dana kenio muno ni uhoro ucio no riu nie ndanyonirie mathainlo ndanyonirie riu hau niho makirirwo ni baba magithi macarie kiria macarie ithanduku ria gwikira nguo riu moke manjoe mandware gwiku mwana giki na ni magikirie uguo onoko moki mwana giaku no murona na ngana kio no turona na no turaria no muraria keki no turaria no nginya ona iria ona mbugio na kuria gwati aha kwanza ndo handa ri kwa ni haira shashira muno tondu riu mundu ena nda he uria arenda keki ndikiria no muno iriaga ona mbugio na kuria gwati muno tara muno utienda kumenya he na mundu tara hatire karasi ndi baraiguithania kana batiraiguithania ithe tutire hau ithe tondu ni twakendanire ri mwana enda ri tutigithie na mbere na maisha riu ri ni magiukire mokire riu haha nda yakwa na mieri ina ni magiukire na magiuka na ithanduku na ngibanga nguo na makinyumagaria nginya kwa mwanake maki make sure ni maginyi kwa mwanake aciari akwa na aciari mwanake ni matukinyiri nginya muci mokire no we ni kundu wakimenyerete guthie ni ndakimenyaga ni home riu tirita ria mbere riu ni handu ni ndiramenya uyu ni mucii wakwa riu ni twagithire na tondu twathie ri yari date 31st December 2019 riu nona ni akurugia mwaka twagirirwo riu ni kurugia mwaka na ni ndoka riu kwa mwanake uyu no riu ri nyumba ndiri nginya gasi ricio ona muthenya ucio ndiari na appetite tondu ndaumire muci nginya itarite no wakenire guthie muno akiri muthenya ucio ndetereire ngirwo riu uyu niguo mucii waku riu haha ri mucii gutiari na gasi na ndakorete kai waruga na kirire wathia kuo ndiagikorete gasi riu no menya gasi na TV niendirie niendetie nigetha ki niguo nekiria mbeca cia guka mucii shopping wathie ukora gasi ni arendirie nigetha one mbeca cia gukugira icio ni mundu mwegani na ndanjirite tondu uraigua na agika uguo wothe ti ati ni anjirite riu niendetie gasi kameko na TV riu ni ndirakinya mucii ngarigwo atiriri niki kuhana ou na before my dad umere ni matuhoeire na ngikena muno no riu ri kimwana gikinjira riria aciari mathire ri nake akinjira riu ri tondu ni turenda gukorwo na gasi niguo ukiruge urie ri ni ndiramenya ona mucii ndunakihota kuria ri ndureke nyume thie tauni njuke na kiria na kameko tukiruge riu ni ndakimwirire ni sawa na kimwana kigithi no riu wathie ri ya mukorire nja
au aingĩraga nyũmba thaa 2:30 na thaa icio na ndirĩte na tondũ araingĩra thaa 2:30 ti atĩ aroka na ngasi anjũkĩrĩe na tũchipũ na kayogati na tũkasmoki no mũndũ mwega no mũndũ mwega ndangĩrumio mũno ndangĩrumio nĩwe gũkĩrumĩrio kĩna nĩ ndakĩona kĩndũ gĩa kũrĩa no rĩu he handũ atangenirie tondũ rĩu rĩ we okire na kĩrĩa na karatathi gakuĩte mĩra na kĩrĩa na bangi na kĩrĩa na kamnyweso kamnyweso tigaka ka Captain Morgan nĩ agĩũkire rĩu niĩ ngĩrĩa rĩ we ndakĩrĩ haha na akĩgũra nginya kĩrĩa bigiji cia mbaũ mĩra ĩno ĩkĩrĩa akĩrĩa mĩra wega rĩu nĩ akire rĩu rĩ tondũ mũndũ akĩrĩa mĩra ndarĩaga rĩ agĩikara thĩ mũndũ na mĩra nginya thaa 7 cia ũtukũ rĩu ngĩmwĩra rĩu rĩ tondũ rĩu nĩ mũthenya wa mbere nĩ wanjia mĩtugo ĩno rĩ ũrona ta tũgũtwarana atĩ akĩnjĩra tondũ nĩ 31 na nĩ kũrũgia mwaka rĩ reke ndĩ niĩ ndirĩ na thĩna we nĩ agĩkire ũguo rĩu nĩ hagĩkinyire rĩu niĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ nĩ reke thiĩ toro we warĩkia rĩ nĩ ũgũka kumbe rĩrĩ ndathiĩ toro rĩ areciria nĩ ndakoma no nĩ ndathikagĩrĩria kumbe aroya thimũ nĩ gũkĩria agĩkĩra pornography nĩ porno arona na nĩ ekĩrĩte thauti yothe tondũ areciria nĩ ngomire rĩu nĩ athurire nginya ngĩambia kũrĩra ngiuga atĩrĩrĩ kwĩ nini nĩ kĩrathiĩ na mbere arekĩra porno nĩkĩ na ndĩ haha rĩu nĩ ndagiyĩkire mũno tondũ ekĩra porno nĩ kũnyonga mani kĩranyonga kana ĩni mũtinde ngere maĩ ngabenjie akĩrĩgua areka serious na thaa icio areciria ndĩ toro na we ũrĩrĩ ndĩ ũrĩrĩ na ndĩramũigua atirĩ kĩndũ we nĩ arauga mbu ndagĩthire kĩoro nĩ ka bed sitter ndagĩthire kĩoro na kĩrĩa ekĩra thauti nene radio andũ arona pornography ekĩoro ĩni oire thimũ aingĩra kĩoro we waiguire nĩ pornography na kĩ tondũ atathiĩte rĩ ekĩrĩte nginya atokĩrĩte rĩu nĩ ndĩraigua maũndũ marĩa marathiĩ na mbere no kigwa nĩ athiĩ kĩoro na ngigwa nĩ athiĩ kĩoro nĩ ndĩrarigwo mũndũ ũyũ nĩ ngũthikĩrĩria ũkũigua atĩa gũkĩra thĩ hau mũrango-inĩ wa kĩoro ũkũigua atĩa rĩu nĩ ndĩraigua mĩario no hatirĩ no nĩ ndĩrona mũndũ nĩ oire nginya maguta nĩ oire maguta na nĩ ingĩra kĩoro no niĩ rĩ nĩ maguta ũreciria nĩ makĩ ku masturbate atakĩrĩ kĩndũ nĩ ũgũcũthia ũguo nake masturbate ndikũcũthĩrĩria no kĩrĩa ndĩraigua rĩ nĩ kĩanjiganĩte nĩ ũkũigua kĩgamba nĩ ndaiguaga kĩgamba akĩrĩaga mĩra yake no rĩ nĩ andugire mũno ai Ngai ona ndingĩenda kuga tondũ hau Ugajuya na nĩ kwĩra ndarĩraga we ndũiguaga areka ũguo ndĩ haha na we nĩ mwetereire oke nĩ ndĩmwetereire oke tũkome nake haha no gwĩkenia arekerie na moko Ngai wothe ngwa Ibrahimu rĩu rĩ nĩguo the next day rĩu ndakiũkĩrire ngĩmũria atĩrĩrĩ rĩu nĩ maũndũ marĩkũ mau ũrekaga ira hwaĩ tondũ nĩ ndĩramenyire ũrĩa ciragia nĩ ndĩrakomete no ndinakoma kuona mũthenya ũcio ndakũhutirie ndahutirie ona akĩrĩkia kũrĩa mĩra kwarĩ rũcinĩ ona ndakomire mũthenya ũcio ndakomire rĩu nĩkĩo rĩu the next day ngĩmwĩrĩria atĩrĩrĩ rĩu nĩ maũndũ marĩkũ mau ũrekaga ira hwaĩ na nĩ ndĩramenyaga tondũ ũrekaga ũkihikiria nĩ ndĩrakomete no nĩ ndĩrakũiguaga ũrĩa ũrekaga rĩu hau nĩho akĩnjĩrire rĩu rĩ nĩ wega ngwĩrema no rĩu rĩ nĩ kĩndũ menyerete ndĩ addicted na ku masturbate rĩu ngĩmũria rĩu rĩ ũgũkĩnjĩra ũguo thaa ici nĩkĩ ũngĩanjĩrĩte mbere nginya tũtanendana no we game yake nĩ performaga wega ndingĩugire nĩ ũru yarĩ njega rĩu haha anjĩra nĩ kĩrĩa rĩ niĩ ũhoro ũcio nĩ wazumbũrire mũno
na ngimwira riu ri itabidi sauju utafanyaje tondu haha ri no uria nguremwo tigukuhota guikara na mundu ra masturbate riu hau ngeina marungu ri niho ndakorie nguo na nguo ciothe tondu ci hau thi wa gitanda ri ciothe niki ni chafu atia ithe ti cio ahuthagira ni cio huraga nacio eni ciothe akiria kaya nyonga maita maingi ndirakwenda ni kindu anyonga nginya gugakia ni kindu amenyerete ona gapono agathia akaikaria akanyonga riu ni kindu kiari mutugo wake riu ni kurora thi wa gitanda ni kuo kurire nguo cihurite na ciothe atire nguo theru nginya imwe ciothe cihurite giko riu ngimwira riu ri ni urenda tuikarania atia tondu ni ndirokire nyumba ino ndirona itheru no ndiramenyaga kiria kirungu niki riu hau niho akinjirire tondu ni ndakwenda na ni woka muciri nime promise nitawacha ucio ni mundu mwega ore confess na agetikira ali confess na akakubali na nilifurahia ni ndakenire muno tondu nona ni ajira ni egutiga na ni ajira we mwenyewe ni egutiga riu ni ndiakiri na thina na by the way ni atigire no riu thina wokagira riri mundu uyu ri ni guthi gwikenia me umuthi mathie Rodigaton rucio mara ni onekane njoro na ni ndi nyumba ndiramenya mundu kuria athire ndirauga mundu rumi athire ku athire wira kumbe ona wira ni wathirite float ya M-Pesa ni ariria kimnina ni endirie kiria ino ya print hatire wira theci na ndaranjira atiriri we ndari wira ni ndirikara na mundu ngiukaga atiri mundu ni athiaga wira na ni ya provide ko provide ko na we ni urathie wira ni ndirathie wira dai theicio ri dai kiria ya mieri ta ni nene riu riu ni ndi muci riu ha ndire ugia atiriri mundu uyu tondu ni athiaga wira ri niki atokaga na kindu na mbeca iria arandigira ri umuthi atige gibau rucio atige 50 ndire atiga nyingi ri aratiga igana no mundu uyu agiuka muci ri ni aroka na ki ni muriu na bigiji ni aroka na mira bigiji na wa kaiza furia kure icio indo icio arahuthira ri ni more than 300 mbeca nginya cingigura irio no benda ndonaga uguo we boroke ikare thi okorwo ni mucuba akinywe okorwo ni mira akirie no ni ri advantage iria ndari nayo ri ni ndacivite tubeca ni ndeigire tubeca tunini riu riri arathie ri ni ndoyaga mbeca ngagura irio ngerugira na ngaria no hwaini yoka ri ndikuruta kindu riu aroka ageciria uria atigire niguo kuri ni ndijeterie mundu okianjiria atiriri ni ndoka na kanyama tana ni ndoka na kiriari na tunyeni na kamutui tutigiruge gakima no ndegwika uguo egukaikare hau riu ni ndacokaga muhuko ngagura kamutu ngagura tunyeni ngaruga ona kuria ngukiria ndi nyike tondu reigwo uguo nguria aikarite hau ndekuria agukiria tena nionire kiria kia kuria icio ri tondu reigwa ni aroka kuria icio ri matikiuma kiria rahana kiria na ratake na nio kiria hunite riu ni ndarugaga ndariaga ndi nyike nyumba iyo mundu uyu ri arikia ri no kiria kia bangi kuruta na kuguciria hau na ndekuma nja riu ni wira wakwa niki kuhihia ndogo na ndarenda kumenya riu ni ndamwiraga atiriri ona ndukiume nja tondu ndikiri muritui ndigagwithukie mwanai ukinyuire hau nja no ndarenda arenda haha kiria gwika ri ni kuhingura ndirisha riu mundu ni athire nginya akimenyera atiriri ndegutiga mbeca mundu ni emenyeretie atiriri okira rucini ndire muona thaa 2 kana thaa 3 ati undu areka na atiri undu areka mundu ndeguka na nginya nyanya kia gibau ndeguka nayo riu haha niho ndaugi waigi cigana ni cigana riu
ndaugire cigana ni cigana no riu ri ndikwira mami na baba ngiuga riu ri ndureke hurire mother-in-law ndimwira akiariri ki muru wake muri uyu wake tuone tana ni egucenjia riu ni ndahurira mother-in-law ri ndoyaga thimu ciakwa ndamuhurire ta maita matatu na atiri na ndoire riu ngikimuria riu ri niki mother-in-law atanjoyagira thimu akinjira riu ri mami witu akoragwo uguo ngimwira uguo atia na ni ndarandehire guku na niki ataranjoera nginya thimu ciakwa ona mundu ndakiuragio urathie na mbere atia tana mwana aragithie na mbere atia no ndanjoyagira thimu riu niguo kimwana giakioire thimu yake akihurira mami wao ni amuoire thimu no riu ri matiraiguithana tondu mami wao kuri ariri ni negene ngimurie tondu mamweku riu hau niho akinjirie mami ri wira uria arutaga ri ni ta wa umaraya akomaga na athuri akarihu ucio niguo muturire wake riu hau niho ndamenyire ona mother-in-law ri onake niekaga atia ni anyuaga okay riu manyuaga na murio ku ndungikimwira kani murio ndingiamwirire tondu onake ari o hau na nurona nginya rita ria mbere ndakinyendire riu nie haha ndiumitie ngiuga atiri tondu mami ni anjirite atiriri wathi kihiko-ini kihiko niki ni kumiriria wathi kihiko umiririe na wona maundu matari mega ukakira mayu mother-in-law ti wega guka kunjira na wina mother-in-law no riu wathi muno ri no ukinjaririe no riu haha ri ni ndirenda kwira mami riri mwana muthuri wakwa ri ekaga o no tondu ni ndiramenya ni ekurakara muno na njire njoke muci na ndirenda uguo na kiria giatumaga ndikere mami uguo ri ni ndendaga gucoka muci tondu ni twarehanaga iguru muno na brother yakwa kinya hakinyaga handu nginya tukarua bara ya mwiri riu ni ndendaga uguo na brother yaku eni mukurania ki ona kuirana wirano okay riu ri ni ndendaga muno gucoka muci riu ni ngikara haha no ni ndaikaraga ngiuragia mam no njoke muci no ni ayuragia muno riri niki ndirathie muno ni ndirathie muno muci na ndathie ndiraikara ta mundu wina stress nyingi no ndireyaria afu mamu akinotice ni ndahinjite muno akinjuria riu ri ni uthiaga kliniki uroro niki kiuru tana nduraria wega tana niki ni ndieraga my mom tondu nake my mom ni aturoraga muno ni ikaraga akaturehera waru kabici indo cia thoko ni aturehagira muno no ri cia nduka ni ithuĩ twaguraga riu ni ndieraga my mom niki kirathie na mbere riu muthenya umwe ri riria my mom onire ni ta ndina stress ri ni atumire murata ari family friend no walikuwa young couples akimera riu ri ndenda kumutuma kwa mwiritu uyu muthie muone ki uria maikaraga tondu uria ndirona ri ni ta hena gathina no ndarenda kunjira riu ni aya marerwo moke muciri ni manjirite ni mekuhe wira ndecikura riu ni akihurire thimu na akinjira riu ri ni turebanga guka kuu muci turenda guka kuona ukiria uria murathie na mbere ni ndakimwirire ni sawa no before mukeri ni ndirenda muke mukionaga tana no muhere muthuri wakwa wira uria mwari muhe tondu thaa ici ndari wira riu ni makiugire ni sawa wira no tumuhe no turenda twambe tuke tuone uria muhana riu ri tondu ni makiuga ni meguka ri ire ti nyambe ndibange riu uria ngumarugira riu hau niho ndetire sister yakwa ngimwira tondu riu ndina ageni ri to tangioka ukome mucii rucio ri ukandeithia gukwirugira ageni na tugithi na sister yakwa riu kiroko ri na ndirendete muthuri wakwa atiriri he andu ndirenda makuhe wira no ni ndirenda tumarugire tondu niwe mekuhe wira uyu riu muthenya ucio kiria kiroko ri ngimwira atiriu riu uronire atia ndukihe mbeca tugure onoko no mucere tukimarugire onoko no ka na kakamadio gutana tutengu no menya njirire atia ye ndire na mbeca cia kurugira ageni tondu ageni ni akure we menya kuri ukuruta mbia
Riu nie hau ni nyambie gukomba mbia ndakombire ginya sister akwa ngimwira riu ri ndukihe mbeca i tukigure kiria tugukigura i afu niguonania ate ningagucokeria ithe ni twagikire uguo no muthuri wakwa rucini ru akinjira riu ri before mokite ri ndureke nyambe thie ngenjwo ni nguka inyo rugaga ithe reke nie thie nyenjwo niguo moka makoye ndi mundu representable ndakimwirire ni sawa nake wa maguru na githi riu ri ageni mokaga thaa 8 tutikirugire nyumba ndikiri sawa kila kindu ki sawa ageni ni mokire na ngimasavu irio no tondu ndiramasavu ri muthuri ndari arakinya nyumba station ni thaa 9 nima ndikia kuria muthuri ndari araingira nyumba riu okaga thaa 10 na thaa icio ndimugerete nginya kumuhurira thimu yake ye mteja yani ona ndakihoya kiria thimu ahurire anjire atiriri no ndiroka ai tana nijereirwo i no ni ndiroka ndekiri uguo okaga thaa 10 na tondu aroka thaa 10 ri okire hitukite nginya na murango ni uri aritwo anywite aritwo okire huthite gitanda nginya ndonirie ageni athire eguthite gitanda riu niguo na thaa icio tondu matokite tondu ni mahimithire muno ndimere niki kirathie na mbere ri mie ni ndamerite thina uria ndiragerera ri mie muthuri uyu ri hati kindu arehaga nyumba kila kindu ni nie ona iria ria thate ni nie nguraga rucini akanywa cha wingire bacoka mamuona haha uguo akiingira na ni riu uhoro uria ndamerite ri riu ni mona reality tondu okire guthite gitanda ana ndanagenia nginya ageni na kiria kia ndurire muno ri mokire nginya na brother ciake igiri ciake uyu muriu tondu maciaritwo me imwana ithatu riu ri brother ciake wikara ku gitanda giakwa ni kumeguthire maretatu na ndanjirite atiriri brother ciake ni cigwika ate ni ciroka riu nikio riu hakinya hau ri ni mamwitire makimwira riu ri ukaga o mucii o niguo ukaga mucii ukaga ukakora mutumia waku na niguo ndenenehire ona ndungimuteithia ni guka wiguthite gitanda mundu atondoirire maroraga nginya agatheka tondu anyuire nginya ciramuonia no githeko arona undu fani riu hau niho manjirire riu ri no twende guteithia muthuri uyu waku no riu haha hakinya ri na brother yakwa nginya ni ariho brother yakwa uria mukuru ni arakarire muno nginya hagikinya handu akihana te kwenda nginya kumugutha ni kuona uria maundu maria koretwo ngigerera na ndiramera riu brother yakwa ni igwire uru nginya hagikinya ni arenda nginya kumugutha no akirwa atiriri acha gutithiaga ugu riu uyu ri nioka na tondu oka ri ari na kamutugo ari nako koru muno tondu okaga akanguthukira aguthukagira nginya mbere yao akanjira we ndurona brother ciakwa ni ciakinya nduthie riko maihure ona ndaraigwa thoni riu nie ndaikarie thi ngimwira atiriri we urenda he brother ciaku irio no hatire mbeca utigire ugire ageni ni akwa ndike atia ndimarugire no ni woka na brother ciaku ni urenda nie ndike atia ndimasavu irio utagurite ona ndiekire uguo no thi ndaikarire magikirwo riu ri thie ija hanini turenda kwaria nake na muthuri sasa riu ucio muthuri wakwa riu muthuri wakwa oririo kiuria kihuthu muno akiuria atiriri ni kindu kiriku kiu mutumia wakwekaga riria umagara na woka ri gigagukenia muno rugire riu ri ni kiria kingenagia ni riria ndiroka kuraga mucii wakwa wi mutheru ni andugeire mai makwa me bafu riu nie njukaga ngaikara thi na ngoya maguru iguru ngoya remote ugo niguo amacokiirie na nona bado no muriu ona ndaramenya niki arauga riu hau niho makiumire nja na akihurira mai mam na kimwira riu ri uria turona maundu guku ri maundu ti mega
tondu muiretu waku maundu maria aragerera ti mahuzu no ndakoretwo akimwira na thaa icio ri ningi mwira atirini onako ni mwira mai mam ni ndiracoka muci ndirikara guku ndirauma tondu mai mam ni ikaraga agaturehere irio ri ni twari ni bado no ndari na tuirio twaru uguo tukabici ni ndari nacio riu hau niho magizire muci matiinukire mazire muci riu makira mai mam uria makora ni ndamanyitire ogeni na akimwira riu ri ona madiga na brother ginya ciake cia muthuri wakwa tondu matiagithire tha icio maikarire ginya makiria ginya sapa ndio me urire gwaku eni ana atakire mundu wina ruu makikinyire nene ndamahire ginya sapa na makiria na makiinuka riu ni twatigwo na muthuri wakwa riu ngikimwira riu ri ni haria hakinya ri ni ndaremwo tondu ginya ndakwethera ginya wira uyu ndungiheo ni ura waingira uhana na thaa icio tondu ndiramwira uguo othe ni arandora na uria araigua ngiaria ri arona ndi fani no gutheka aratheka ni indo iria akiria riu waigire ni hau niho igana cigana riu hau ri riu hau niho ndaigire atiriri ici ni wache itoshi ukiherera ni ndaetereire rucini uki no guo ciakwa ana ndiamwirire we aumire oria amenyeretie aumire akinjira nie ni ndathie gucaria wira ningikimwira ni sawa ni hau ndoire nguo ciakwa ciothe na ni ndagurite nguo cia mwana tondu ana nguo cia mwana ndagurite tibia gurite ni ndakigurite ngibanga no ni ciakwa ndiakio cioire ciothe ni ngithimu ndoire nduthi mai mamu ana niwe wajiri oya nduthi ne ngukurihira ni no nduthi ndoire ikiginya muci gikinya muci ri ndani ya mieri 6 no haha ri tondu ni ya mieri 6 ri ni ndajiriire kugia na complications mai mamu ana makiambia kuma no tondu ni ndioi maundu maya ni rita riakwa ria mbere ri ni ngikirigwo niki kirathie na mbere riu hau niho ndagithire thibitari ndathie thibitari explain ndagitari akinjira riu ri uguo watwira ri ni mai ma mwana marauma na uguo ti wega ufate we uthie kiria medical ti bed rest makinjira riu ri hau hakinya ri tondu ni ndone ni ndaikarite kahinda ngionaga kiria mai macio no nie die harakishaga guthie kwi ndagitari tondu ndeciragia no riu ndera mai mam ni gwakinjirire atiriri kwari muthenya wa Sunday akinjira riu ri nduguthi kanitha ni guthie thibitari urorwo ni kikiuru riu ndathie nditigwo makinjirire ni mai ma mwana na makinduma makiheri faro nginya medical riu ndathie medical ri mandora ri makinjira riu ri hii yako ni emergency utaenda home to uguikara guko to admit na tondu ziko ciakwa cia kugia mwana citikinyete ri ni gukuhe dawa cia induce pain na niguo magikire ni ndadmitirwo na muthenya ucio ana ndiarathie makihe kiria dawa ya induce pain gako gatawa kanini gekeragwo haha ni ndaheirwo muthenya ucio na ngithimo hwaini ucio no hatiari na change makinjira riu ri ni tugukuhe kangi uhinguke mwana ume tondu riu ri uguo mai marauma ri mwana no akwire nda ndahirwo rucia mbere ndirutire wira ya kere ndinaruta wira ya gatatu makiuga riu ri matikuhe gaka tablet njikirwo ki mai maria ma mathari na ngikirwo no riu ndaiguaga ngano andu makiuga atiriri mai maya ri wekirwo ri he uria mariaktaga mundu nginya ukaria thiomi no nie ndiaria riu ri nie ndonire mai ngiambia kuinaina tondu riu ha ni ndamenya riu haha thiomi ni ukwaria thiomi ni ngwaria nginya kigiriki ha ni ngwaria riu ni manjikirire no manjikira ri nyana hatiri undu ndaiguaga ona ku react dia reactire no dawa ri ni rakate no irioka na nona ni mahire icigiri riu ino ikoragwo ya mwisho kuheo na meteke waheo ino ri no kuhinguka riu moka guthima ri
ndarĩ 2 cm citiahingũkire, yaregire na ĩkĩrega na ĩkĩrega biũ. No ndawa ĩno na tondũ ĩrauma ũguo rĩ, niĩ hatirĩ kĩndũ ndaiguaga. Ona andũ moigaga atĩ nĩ ĩrĩ ruo, niĩ hatirĩ kĩndũ ndaiguire. Yathire nĩ nginya ĩgĩthira, cuba ng'ima nĩyathira. Ndagĩtarĩ akĩnduta akĩnjĩra rĩu mũirĩtu rĩ, rĩu harĩa hakinya rĩ, ithuĩ twĩ ta ndagĩtarĩ hatirĩ ũndũ tũngĩka, nĩ twaremwo nĩwe. Tondũ ũrĩ o mũnini ndũnahingũka nginya 4 cm ĩrĩ o tu, na nginya nĩ twaku overdose na hatirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere. Rĩu hau niĩ nĩ ndaiguire ũru tondũ hakinyire handũ ndiraigua nginya mwana agĩthaka, tondũ ona ndawa nĩ mahete nyingĩ, nĩ moire cindano, nĩ mathecire, no rĩu haha nĩ hakinyire nginya mwana ndarathaka. Na ngĩta ndagĩtarĩ ngĩmwĩra rĩu ndagĩtarĩ niĩ ũrĩa ndĩraigua rĩ, mwana wakwa ndarathaka. Nĩ okire na akĩcaria kĩrĩa biti ya mwana, no ndonire. Yaiguagĩra o kũraihu mũno, no me 50-50 mareciria nĩ rĩrĩ, no ĩkorwo ĩ mwana kana nĩ maĩ marĩa matigarĩte. Mwana gũcoka gũthiĩ atĩa? Mwana rĩ nĩ ndagĩtarĩ mũnene wokire. Ndagĩtarĩ ũyũ mũnene nĩwe okire akĩoya files na akĩona yakwa rĩ, ndĩ haha, ndawa nĩ ciregire gwĩka wĩra na hatirĩ ndagĩtarĩ araniatendira. Rĩu rĩ ndagĩtarĩ nĩ oire file na akĩkĩra kwa emergency andũ arĩa mabatiĩ gũthiĩ CS, na akiuga arĩa othe mararĩ mathiĩ CS mambe meherio ndwarwo CS. Ũgĩthiĩ na ũgĩkwo CS? Na ngĩthiĩ theater na mwana akĩrutwo na ilikuwa successful, mwana nĩ arutirwo na arĩ mwega. Na rĩu niĩ harĩa ndaiguĩrĩire rĩ, ndaiguĩrĩire ndĩ ward, na already mwana nĩ akĩoirwo na gĩtwarwo kĩrĩa natharĩ. Na nginya thikũ? Aca na ti thikũ. Arĩ o mwega? Tondũ nĩ arĩ mwega na kg nĩ agĩkinyĩtie 2 kg. Na mwana ũgũkinya 2 kg rĩ, ũcio nĩ mwega biũ. No rĩu nĩ ndarĩ na kĩrĩa atĩrĩrĩ, mwana wakwa atwarwo natharĩ atĩa, na kg cikĩrĩ sawa, mwana nĩ mwega, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rĩu ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, amka uende uangalie mtoto wako. Hau niho ndathire, ngĩthiĩ natharĩ ngĩona mwana wakwa, akĩnjĩra kĩrĩa reason ya mwana waku gũkorwo haha rĩ, ndanathiĩ kĩro gĩake kĩa mbere. Ngĩmũria rĩu rĩ, kũthiaga atĩa tondũ niĩ ndikĩũĩ, okorwo mwana ndanathiĩ kĩoro rĩ, rĩu gũrathiĩ atĩa. Akĩnjĩra hau ti mwana umaga gũkũ atathiĩte kĩoro gĩake kĩa mbere, tondũ icio nĩ thĩna. Rĩu ndakorire mwana wake ekĩrĩtwo 5 gũkũ thutha, na arĩ mũteithie kũgucia kĩoro, no gũtirĩ kĩndũ kĩaumire. Mũthenya wa mbere, wa kerĩ mwana ndarathiĩ kĩoro, mũthenya wa gatatũ nĩguo mwana athire kĩoro. No rĩu ngĩthiĩ kũmũcenjia rĩ, nĩho ndonire njĩra yake ya gũthiĩ kĩoro rĩ, harĩ na kanyamũ kahanaga gathundo komũ piũ, no hatiarĩ kĩndũ kĩngĩ, nĩ gathundo na karĩ iko imeziba kabisa. Rĩu niĩ ndetire ndagĩtarĩ ngĩmũria rĩu rĩ, he kanyamũ gaka rĩ, na tokorwo nĩko karatũma mwana wakwa ndagathiĩ kĩoro, na mwana ũcio nĩ arĩraga mũno. Rĩu ndagĩtarĩ wĩra warĩ kũmũtheca cindano ndawa. Rĩu hau nĩho ndagĩtarĩ anjĩrire oya mwana ũyũ waku mũtware ekwo x-ray tumenye thĩna nĩ ũrĩkũ. No rĩu ndathiĩ rĩrĩa ekirwo x-ray rĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩangenirie nĩ atĩ kanyamũ gaka nĩ maina. Rĩu na mendaga ekwo surgery, no ngĩra ndagĩtarĩ aca, reke tuone ũrĩa mwana ũyũ egũthiĩ na mbere. Rĩu nĩho akĩnjĩria rĩu mwana ũyũ tũkũmwĩkĩra under observation tuone ũrĩa egũthiĩ ahana. Rĩu mwana nĩ agĩthire kĩoro ihinda rĩa mbere na akĩthi nginya rĩa kerĩ. Na mwana rĩ, tondũ nĩ nderĩtwo ndikamũhe nyondo rĩ, aheagwo iria rĩrĩ rĩa mũtu. Rĩu rĩrĩa athire kĩoro nĩguo ndakĩrirwo atĩrĩrĩ, rĩu no wambie kuongithia mwana waku. Mwana nĩ ongaga wega akahũna, no rĩu kĩoro nĩ kĩraikara mũno angĩgathiĩ. Hau nĩho ndagĩtarĩ mokire makĩnjĩra rĩu rĩ, tondũ mwana niĩ ndĩrona nĩ ũramuongithia wega na mwana nĩ arahũna rĩ, tutakupe permission, nĩ tũkũkũhe discharge ũthiĩ mũciĩ, no ũgũthiĩ nakĩ, ũgũthiĩ tũgũkũhe appointment ya gũka kuona ndagĩtarĩ mũnene.
Riu ni hau niho the next day ndakioire mwana tugigithi muci twathi muci appointment ĩrĩa ndahetwo ri muthenya wakinya ni twagithire na my mom rucine tene tondu ndagitari akinyaga 6 riu by 5 twakoragwo hau no kila hindi twathie kuona ndagitari uyu munene hatire hindi twamũkoraga twathiĩte thabari ithatu tukiheagwo appointment no kiria thikũ icio ciothe hatirĩ handũ twokire kuonana na ndagitari munene. Riu hau niho my mom anjirire riu haria hakinya ri wacha mtoto akaivwo ni twagikarire ta 2 weeks na my mom akizambia mwana hau niho arorire mwana akenjira Ngai ukawone mwana waku ngimwira mam niki gathundo karia gatakiri ho riu ni twarigirwo muno riri gathundo gaka gathi atia na tutionete ginya dalili ya kanyamu gaka guthira hau niho my mom riu hau niho my mom adirikaniri he hindi my mother-in-law athiete ukamba-ini na hau athiete ukamba-ini ri nianjirite ndume 200 atukire na nguku riu hau niho he murata muikamba wa mam okire akiuga atiriri nona muthenya ucio mother-in-law akwa athiete ukamba-ini ndathiete ni kindu kingi athire gukuohithia kuhithia u kunjohithia ndikagie mwana kumbe mother-in-law ndendaga korwo na mwana endaga either nie ngue kana mwana akue umwe witu na nikio ha ndagitari manjuririe atiriri hi yako ni serious tondu riri wewe munini muno kwaga kuhingoka tukuhete nduci ino no yothe na hati ginya reaction irathi naki na mbere riu hau niho ucio mutumia atwirire riu ri we uria ukuhingite ri niwe mother-in-law waku niwe wendaga mwana uyu waku akue kana we ukue riu hau niho ndakimenyire Ngai ngiakuire ningiakuire riu gitigana mundu uria complete ni hau niho ndekirio ndezambire mundu rumio ria moko na tondu ndamwithamba moko ri shosho wa kimwana giki ri shosho wa kimwana giki ari nyina wa baba wao nianjitire tondu ari mugikuyu nianjitire akinjira riu ri na unaona tondu ndaheo mwana ri ndamwita ki ndamuhe ritwa ria mother-in-law no mwana uyu niaririre muno ariraga muno na hau niho ndaugire atiriri reke thie nyone ki shosho tondu mother-in-law ndathie ginya gwake ndari kuo. Okay, wathie gukwira atia riu ndathie gwe shosho ri hau niho anjikaririe thia akinjira riu ri ni ndiramenya kiria muiritu uyu mutumia uyu uri akoragwo na tondu ni muikamba ri wehuge muno na ha tondu nianjiire thiri muno akinjira riu ri haha wenda guikara muturire mwega tatigana na family ino anjirire riu ri oko ni ukwenda gusurvive na mwana uyu waku uma kihiko-ini giki tondu waga kuma gutire hindi ukakorwo na kiria na thayu riu hau niho tondu ndirerwo uguo wothe kimwana gitiri haha ni ndirerwo riu hau niho ndakimenyi ndakire ngiona haha he uria ni guma kihiko-ini giki ori na ni umite ona ko ni ndaumite ri no menya no turonana ona mwana ni aragiuka ginya kumuona na tondu aroka kumuona mother-in-law na ndari ona mwana na mwana ni ritwa riake riu hau ndathie mucii niguo ndarakarire ndoire maratathi makiria ma birth certificate ngithie gucenjia mwana ritwa na ngimwita my mom rira ndamwitire my mom niguo mwana wakwa anjiri kwagira na akihona gutire kiriro ona ungiokire nyumba iyo wirwo hena mwana ni ungiaregire tondu mwana oka kwagira akiagira nake mwana ikaraga thikũ ikinya 8 atari athie kiro kinene wa mucenjia ritwa eni akiagira mwana tamucenjia ritwa kioro athiaga ndini mwana ndari kinya na ona kanini hau niho ni ndaugire riu ri cigana kau ni Ngai wa kuhonokirie wari ukweni ndari kue riu hau niho ndaumwirie atiriri ni na mwana wakwa na ndire wacoka ku nginya umuthi ndire ndacoka ye ni ikaraga akahurira thimu akanjira akanjira riu wonire atia acoka mwira aca ndamwirire aca okorwo ni hau ri ni ndaiganire maria ndonire ri reke manjigane riu ni ugucoka riu ndaigua wina mwana riu turio wina mwana wa keri ekuma kuyu wa keri
ndena mukana kaire tu sasa riu gakeri gaka gakeri ndatigana na mwana kioria ri ni ndia tiwera da gicaririe hote kurera mwana wako ndacaria wira ri wira uria ndonire wa beauty no wari Nyeri ni ngiuga ko ni Nyeri ndiratiga mwana wakwa kuthie nake riu mai mam ni ajirire mwana tigana nake wethi wira no tondu ni mwana wakwa wa mbere ri ni he uria uhoro ucio wandituheire muno mwana wakwa nona ni mwaka umwe ni ngira mai mam oko ni hau aca brother akwa ni we okiria kiuga riu ri mam ni ndireciria kuiga ki duka ya serious no ko ndiraigua ta ingithie Nyeri ri reke tuige wirai okay eke ati aikare hau riu hau niho brother akwa kinjitire tukiambia gwetha nyumba na tukiona nyumba iria tuonire ri yari duka na thutha ni nyumba ciari igiri no ni nyitanite duka mbere na muci thutha riu hau niho twakionire na magi na kirehe indo cia serious ndani ciari nyingi tondu kahana gatari ka supermarket ni duka na serious riu hau niho ndakianjiririe wira riu ndanjia wira ri uria wari opposite yakwa hari na kahoteli ketagwo Mtaani na aria mari mwenye hoteli ino ri mari eri ni mari arata na mari eri umwe ari Mujaruo no yogi ari Mutaita Taveta no ni mandikite andu a wira tondu ona no magithomaga na mathomaga Egerton University riu mathiaga wira mathiaga thukuru rucini magacoka thaa 7 riu nie ri ndamenyerete we Mutaita Taveta tondu niwe wokire akinjira ati riu ri tondu ni twendaga indo cia kuruga haha ri ndenda njukage ku duka ino yakwa riu duka iyo yakwa ni ndikimwira ni sawa na muguko muni promotete muno riu niwe wokaga most of time agoka koya oko ni bado ya mutu ya wa ngano oko ni mutu wa ngima mucere mboco ciothe moyaga hau riu hende mwe tigwo agikinjira riu ri ndenda umenye murata wakwa riu ni gwakirehire kade ino ya Mujaruo na kimwikira introduction riu nake tondu niona uria twi close na uyu ungi murata wake uyu Mutaita ri akiukinjira atiriri na by the no wende mundu ni ndi Mujaruo na ni ndi Black Beauty ni uroraga kara ukienda ku date mundu ni ngimwira aca ni ndiroraga karai na ndirenda mundu aca ndamwirire ni njeteire Mr Right ndire na haraka ya mundu akinjira niski no sawa ona ithuĩ woka wetereire Mr Right ri ona ithuĩ twetereire ithuĩ twikuo ithuĩ twikuo akinjira ithuĩ nĩ twikuo riu ri nĩ twagithirie ũguo no nie rita rĩa mbere ri nĩ ndambitie ku like Mutaita tondu twaragia muno nari mundu friendly muno riu most ni twagiukaga tugakorwo twi close na nĩoĩ mwana wakwa tondu twari na mwana wakwa hau nĩendete muno mwana wakwa na nĩ maiguanaga muno riu nie agiuka akinjira riu ri we ndurona he uria tungirai tuongerere kana kangi ni ndoire tari jokes riu Mutaita ndonire tari ni ndoire tari jokes no we ri he uria serious riu nie ngimwira riu ri ni ndire hau ni ndirenda mundu thaa ici ni ndona ndi duka-ini na duka ino ni ya brother yakwa riu ni ndirenda ku focus no riu ni athire muno magikorwo rucini ni aroka koya mwana wakwa mwana waka ni aramwitikira no ndarenda kade ino ingi riu ni agiukire na akinjira riu ri we no wende tukona relationship Mutaita uyu ningi ndamwigire pending ndiamucokeirie kiuria kiu riu nake uyu ungi tondu ni onire uria tunyitanire no uyu ungi ri akirehe we okaga tondu no amenya akiria Jaruo uria ciendete kwaria githungu ruokire arakiria arahe miraini ya githungu gukwenderia guoya box ni no ni ndire hau riu ikiuka ikikinya handu nginya riu ni aroka nginya na kiria na Nigerian wear enyo ni uria araking'ara nginya thuti no ni ndiari hau riu uyu ndendaga ri
Hĩndĩ ĩmwe nĩokire akuĩte gĩbeti kĩa mũtumia. Gĩkĩrigwo rĩu rĩ, gĩbeti kĩa mũtumia rĩ, nĩkĩo kĩrathiĩ na mbere. Kumbe maumanĩte thutha na mũtumia. No ũyũ mũtumia rĩ, kumbe nĩ mũtumia wake. Rĩu rĩrĩa ndonire aokire hau nduka akĩnjĩra rĩu rĩ, niĩ ndĩrenda ũnjohere, no kĩndũ kĩmwe itakwĩrĩte niĩ ndĩ na mũtumia. Na tuikaraga nyũmba ĩmwe. No ti ta mũtumia, nĩ ta girlfriend tondũ ndathiĩte nginya kwa mũirĩtu ũyũ. Rĩu niĩ ona ndiarĩ na thĩna tondũ ona tũtiakĩanjĩtie relationship. Niĩ ngiuga nĩkĩ? Nĩ sawa tondũ ona ndiathurire. Rĩu ndwagĩtigwo na mũndũ ũrĩa ũngĩ wa gĩthũngũ. Rĩu ndiagĩtigwo na ũyũ wa gĩthũngũ. Wa kũrĩa kĩrĩa thamaki-inĩ. Rĩu okaga wĩra nĩ kũkĩria story nyingĩ. No nĩ story arenda to interact mũno. No nĩ arenda tukona that nini relationship. Rĩu tuko ũmwe rĩ, tigwa akĩũkire hau wĩra-inĩ. Arĩa angĩ matikĩhingire wĩra. Niĩ ndahingaga thaa 3:30. Thaa 3:30 ciakinya akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũkĩhinge wĩra. Niĩ ngĩkĩmũria atĩrĩrĩ, ta ũtagĩthiĩ mũciĩ. Akĩnjĩra ũhinga wĩra ĩ, tũthiĩ unyumagarie. Rĩu niĩ nĩ ndahingire wĩra. Rĩu ndahinga wĩra rĩ. Mũndũ mũkĩoaine na mũkĩaragia. Nĩ twoya rĩu tũkĩrĩa tũmenyanire rĩu. Rĩu ndahinga wĩra rĩ, hau nĩho ambĩrĩirie rĩu kũhutahutia. Nawe ũkĩigua wega. Na akĩambi nginya gũkisi hau. Nĩ ũkũigua wega onawe? Kũigua wega tana gũte memory. Kũigua wega tana gũte memory nginya itakĩhota nginya gwĩciria. Ndagĩthire nginya kũrĩa gũtagĩrĩire. Rĩu ona atirĩ kĩndũ ndirahota kũmenya thaa icio. Ĩndĩ we nĩwerigwo. Kwĩrigwo ta kwĩrigwo na hey. Thaa icio mwana rĩ, ndamũtwarĩte mũciĩ. Rĩu tũrĩ erĩ haha. Niĩ reke ngwĩre ngũgĩ. Kĩũrũrĩrwo. Ndirĩ ndaigua ũguo. Tondũ gwathire atĩa? Ndirĩ ndaigua ũguo kuma njiarwo. Rĩu rĩ. Kaĩ gwathire atĩa? Ndĩrakwĩra ndiũĩ ana ahũthagĩra kĩ, tondũ ahutagia ngaigua tarĩ magnet. Niĩ nginya gwĩciria ndiehota nginya gwĩciria. Niĩ ndathiaga gũthiĩ nginya harĩa ndĩrathiĩ nginya ngagwa, tondũ nginya ndirahota kuona nĩ kũ. Nĩ ihutia. Ndirĩ ndaigua ũguo. Gũgũthiĩ atĩa? Rĩu rĩ, ũrĩa gũgũthiĩ rĩ, twekorire gĩtanda-inĩ. Rĩu hau ti kũkĩrĩa. Nĩ kwanũrana. Kwanũrana tana rũcamio. Kĩcionane. Na tondũ ũmĩte kũrĩa rĩkirĩ, nĩ makoragwo na bazooka. Makoragwo mahetwo kĩheo kĩu. Nĩ ũkũmĩamũkĩra? Kũmĩamũkĩra ta kũmĩamũkĩra. Tondũ wagũthaga na niĩ ngauga mbu. Ndakwĩra agũthaga, Ngai. Ona gwĩciria ndirĩ ndaigua ũguo. Aringaga ũkauga mbu. Ũrĩa ndaiguaga rĩ. Nĩ kũigua wega, oiga mbu nĩ ruo kana nĩ kũigua wega? Wega. Wega gũcama. Niĩ ndakwĩra agũthaga. Nawe ũgacokia. Gũcokia ta na mbu. Na thaa icio tondũ aragũtha rĩ. Njũĩ tũkabi tũmũgũthaga tũkoragwo twĩ twake. Agũtha na agatindĩka. Rĩu hacamire. Nginya werigwo. Kwĩrigwo nginya akarũgarũga. Ndakwĩra arũgarũgaga. Rĩu ũrĩa warĩ neighbor rĩ. Nĩokire nginya akĩgũthagũtha tondũ eciririe nĩ mbara tũrarũa ya mwĩrĩ. Serious? Na we nĩ gũkena? Gũkena ta gũkena gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmenya ta nĩ kũraringwo mũrango ta gũtirĩ. Nĩwathire kũhingũra mũrango? Kũ? Ndiyo ũcamathiĩ hingũre mũrango. Njĩkire ũguo. Twarĩkagia thaa 5. Kaĩ mwambĩtie thaa cigana? Thaa 3. Okay, mũgĩtindĩkana wega. Twatindĩkanire wega. No ndakwĩra akiuma hau. Auragia irio ciĩkũ? Ciũke nyambe ndĩ. Na thigino wĩite kũu. We nĩ wathiginaga? Ĩni, akĩrĩ wĩra serious tuma naguo. Rĩu haha rĩ. Akĩrĩa nginya irio. Nĩ ũkũruga irio? Oire kĩrĩa
hoteli-inĩ yake nĩ kwathire kuoya mũkĩrĩa niĩ ndiarĩire nĩ ndarĩ sawa nĩkĩ warĩte mbere nĩ ndarĩte mbere na nĩ ndarĩte wega na nĩ wakĩhũna wendo njaruo irio na njaruo cikoragwo na wĩra nĩ akĩruta wĩra mwega na gĩthiĩ na nginya gĩthamba no ndagũthiĩ gĩtanda ekũrara kũu ndagũthiĩ rĩu hau nĩho twambĩrĩirie gũkorwo na no ũkĩona jamani weno na nĩ ya gũtwara handũ tarĩ gũtwara nĩho ndaugire Ngai nĩ haha nĩ ndona kĩrĩa ngoragwo kĩrĩa njetereire nginya kũigua itakĩiguaga ũguo mbere-inĩ na nĩwe warĩ wa mbere no ndakwĩra gũthaga nginya agakinya G-Sport nawe kũuga mbu nake akiuga haha ona ndirĩ ndacemania na teno rĩarĩ nginya rĩake rĩa mbere tondũ ekaga nginya akĩrũgarũgaga akarũgarũga atĩa kũrũgarũga igũrũ akĩrĩ gwĩkĩra akĩrũgaga nĩ ũrĩa mautamu maingĩhire hau nĩho yanjĩrĩirie aringaga ũkauga mbu no amenyaga ũkiuga mbu ngũmenyera kũna thĩ icio nginya kĩrĩa ndĩraria ona ndiramenya ndĩraria kĩ kawaragia nginya matũhũhũ eni afu Ngai angũnjaga ta kĩrĩa tahema angaragaraga gĩtanda-inĩ kĩu ngekora Cornelia ndakwĩra agũthaga niĩ ndirĩ ndaigua ũguo ndaiguaga mũthenya ũcio rĩu hau nĩho twanjĩrĩirie tũkĩambĩrĩria rĩu fresh rĩu yathiaga ĩgakorwo ĩthĩire rĩu mũthenya ũngĩ nĩ ekũroka tana to mũthenya ũcio rũcinĩ rũu mũkarokanĩra ni nani okire kwĩrwo atĩrĩrĩ we ũrĩa akomire gũkũ ndũmwĩre oke tũhingũre wĩra nĩ aregire kũrega ta kũregana ta kĩrĩ na haraka augaga okorwo nĩ wĩra ũcio reke wĩke no korwo nĩ thukuru ĩyo rĩ ndirenda thukuru werenda kĩ kaĩ athomaga nĩ ndirakwĩra marĩ kĩrĩa University Egerton nĩ mathomaga no rĩu marĩ hakuhĩ kũrĩkia nĩ kĩgerio mendaga gwĩka rĩu rĩ kuma mũthenya ũcio yakoragwo rũcinĩ thaa 4 ranji hwainĩ we ũkĩrĩ wĩra-inĩ harĩa nyũmba yakĩrĩ hau rĩu nĩramenya ndĩratigio gatirisha customer oka no kũgũthagũtha rĩu twataimaga kĩrĩa rĩrĩa gũtarĩ na customer ingĩ kamũthenya hau ũguo mũthenya wa ndũgũĩkaya customer maigue nĩ wamenya rĩu hena mũrango wa gatagatĩ ti gũkĩhunga mũrango na twĩgĩkĩre music ĩni ndũkaiguĩke ũgĩkaya ĩni rĩu yahanaga ndĩire mũthenya thaa 4 ranji hwainĩ tondũ nĩkĩ mũretha ho ona ndũngĩmenya hinya ũyũ mũraruta kũ no menya yarĩ kĩrĩa kanda ndaihu na nĩ yakĩrĩ na kĩmwĩrĩ nĩ yagĩthiaga jimu na rĩu njaruo nĩ wamenya haha nĩ makoragwo mahetwo taranda ndĩrakwĩra agũthaga nginya ngamũria rĩu mũndũ rĩ ta ũrĩaga kĩ tondũ twagĩthiaga nginya kĩrĩa almost itha na atirĩ kĩndũ araigua afu rĩ rĩu anjĩkaga nginya ngaigua tarĩ kĩrĩa ta ndarĩ nginya virgin tondũ kũrĩa akinyaga ona hatirĩ mũndũ akinyaga kũu ndakwĩra agũthaga akakinya G-Sport Ngai niĩ ndakwĩra nginya ndarĩraga nĩ cama niĩ ndona mũndũ ũrũthi akĩrĩra no rĩarĩ rita rĩake rĩa mbere kuona onake nĩarĩraga cama ũkĩingĩhire nake akauga mbu oro nake mbuta na mbu augaga mbu kinya kĩrĩa ũrĩa warĩ nĩimba nĩwe wokaga kũnjũria Ngai karete kũrathiĩ na mbere nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ ndiraugaga nĩ kĩrĩa nĩ kũhũrana mũrahũrana gũkũ ũkĩmwĩra nĩ gũkena nĩmwĩra nĩ gũkena tũrakena akiuga okorwo nĩ gũkena mũndũ rũme ũcio nĩ arakena mũno nginya akarũgarũga tũgeciria ta mwĩcirire mwĩkĩre kanitha rĩu njamba nĩ mũgũikara nayo nĩ tũgũikara na nĩ okire nginya nguo ciake akĩrehe mũciĩ nĩ ndacithambagia ndathambagia kila kĩndũ nginya boxer nĩ ndathambagia
riu ndahana tari mutumia na atire mundu riu utaramenya kada ino nani keke twithugu ni hakinyire handu riu ngimuria riu ri tondu ni woka guikara gwakwa ri nikio nani utari wandwara gwaku tondu ndiamenyete gwake riu hau niho akinjirire riu ri umuthi niguo turathi gwako riu muthenya ucio na wari wa Sunday tugithie gwake ndahinga wira ri okire akinjoya tugithie gwake twathie gwake ri o kawaida ki giathi tukigiana giathi kiega utuko kathi gakuhi wothe no uguo riu hau niho ndagire na nda ya kairitu riu gakwa riu ndagia na ndari na thaa icio tukinyanitie hau ri ni twaragia uria tungiikarania tugie na mucii witu na riu nie hau ni hakinyire ona ningiona riu ri kada ino he uria ye serious na nie no nyende tuke guikarania nake riu ndagia na ndari ni ndamwirire na ni amenyire ona akirekia ni amenyire ni ngugia na nda no tondu ni aramenya ni ngugia na nda ndanjirire ni eka atia ni ruta thiini tene mutaitaga thiini riu hau ri nona kada ni amenya na ndikunjira ni ngikara wiki igiri wiki ya gatatu mweri ndirona periods yugare ure rekethie ngure kanyamu ka guthimba chemist hau ni hwanjirire atiriri gutire na bata tondu wina nda na ndeno ria na ndiramenyaga ngikuhe riu ngimuria riu tondu ni uramenya gokihe ri niki wagikirie ugo na tutiakiaritie uria tukugia na mwana riu ni anjirire riu ri ni ndirenda gwitwo baba na niwe ndirenda ukorwo wi mutumia wakwa unjiarire ki unjiarire mwana nigimwira ni sawa no riu ri onoko no sawa ri ni process no nginya uke mucii wire aciari atiri ndi na nda na ni turaikarania riu ha brother yakwa ri we ndari ona ndaramenya ama tena he kindu githiaga na mbere riu ni nona ni ndagia nda mami ni anjitire akinjira riu ri ira ndakoma he kindu kirangire muno na kiroto kiria ndironirio ri ni ndironirio to kugie na mwana wake ri ngimwira mamu riu atia mwana wake ri atia wona atia riu akinjira riu ri ona ni ndiramenya uria ndona no ni nguria Ngai riri anyonie ringi tana nima no korwo nima ni ndio wewe uramenya you pregnant eni no ndinamwira riu mami akomari niguo anjitirio ringi akinjira riu ri kiroto kiria ri ni giacoka ria keri na tondu ni ndoni uria keri ucio ni horo wa ma wina nda hau niho ndamwidie mam nima uguo wonio nima na ni tondu ni twekite introduction na mwana kioyo ri ndamwonyithite mam na dad ni mamuonete riu akinjira riu ri na tondu ni ndona wina nda ri ni ndoritie Ngai anyonie ki mwenye ihuriri mundu uria wi responsible na ihuriri na akinjira riu ri mundu uria ndonio ri ni mujaru uyu niwe mwene nda hau niho ndamwirire mam ni ukweli niguo ndinake ndina nda ya keri mami anjirire riu ika atiriri woe nguo ciaku umagare ngimwira mam ana tura plan uria eguka tuthie twikaranie riu haha ri wira ri ni wambie guthie thi koru wira wanyu no sex wira wa kiria wa duka wa brother yakwa ni wambia guthie thi igikinya handu nginya kuriha rent ri irathira urathi thi niki nwamenya onake ni okaga koya onda gatwaranira riu weri tondu wira ni wake ri amenyerete riu ri eguka koya indo agatwara ndekuhe aracokia mbeca nditiguo moyaga naki ati ni mekumuriha baadaye no matia murihaga cash riu wira wake wari na thaicio tondu aroigo mundu aramwitia kiria 5 kg cia mboco mutu wa ngano bado
egũtwara no ndaraheo mbia rĩu wĩra ũkĩambia kĩ gũthiĩ thĩ oka kuweka mathabu make rĩ agakora kĩrĩa mbeca iria cienja nĩ nyingĩ kũrĩ iria ciraingĩra rĩu oka nĩ kuoya kĩrĩa stock mbeca cigakorwo ci nini igakorwo ndaroya nginya indo ingĩ agatiga rĩu wĩra hau nĩho wambirie gũthiĩ thĩ na tondũ nĩ arĩ onake na mũtumia rĩ ona mũtumia wake nĩ oyaga indo agatwara no ndaraneo mbeca ciothe rĩu nĩ mũgũthiĩ mũhikanie na kanda ĩrĩa rĩu rĩ wĩra ũyũ nĩ wathire na ũgĩthira no na rĩu ndacoka mũciĩ akĩnjĩraga rĩu rĩ ndeno yakinya mĩeri 3 nĩ ndĩroka mũciĩ reke ndĩbange njarie tũindo tondũ ndingĩũka kuona in-laws na kĩ ndĩ moko matheri niĩ nĩ ndamwĩrire nĩ sawa ndathiĩ mũciĩ rĩ niĩ my dad ona ndanjaragĩria ndani yakinya mĩeri 3 ona ndingĩhota gũthiĩ kanitha mĩeri 3 mweri wa 4 na mwanake ndaroka no nĩ tũraria o akiuga nĩ ndĩroka kuga wa 5 nĩ wakinya ngĩmwĩra rĩu rĩ tondũ nĩ ũgĩikarire mũno rĩ ndũkĩhe mbeca ngũgũrage kĩ nguo cia mwana agĩũka akorwo kwĩna ena nguo angĩkĩra tondũ maima mũgĩte okorwo nĩ hau hakinya niĩ nĩ ndethamba kĩ nĩ ndamwĩthamba moko niĩ ndierire mam tana ndandahe mbeca cia kũgũrĩra mwana nguo mwanake ũyũ rĩ ekũnjũria atĩrĩrĩ ũrenda mbeca cigana cia kũgũrĩra mwana nguo na ngĩmwĩra no ndegũtũma rĩu mĩeri 6 rĩ rĩu hau nĩho mamu anjĩrie ũbange nguo njĩke kwa mwanake mũikaranie niĩ ana ndirenda rĩu hau hakinya ana ndagoke we oya mĩrigo yaku ũthiĩ kũu niĩ nĩ ndabangire nguo ciakwa na ngiumagara na ngĩthiĩ no ndathi tũgĩikara mũthenya ũcio ngĩkoma mũthenya ũcio ngĩkoma thikũ ya kerĩ thikũ ya gatatũ anjĩrire atĩrĩrĩ na tondũ wĩra wakwa nĩ wambia gũthiĩ thĩ rĩ na niĩ ndirĩ thaa ici no hoti ndingĩkũhota nginya gũkũhe nginya gĩa kũrĩa rĩ we coka mũciĩ niĩ ngĩmwĩra mũciĩ ndiracoka haha nĩho gwakwa na gũkũ ndirauma akĩnjĩra tondũ rũga gũkũ nĩ gwaku rĩ nĩkĩ ũgũrĩte gũkũ rĩu mwambia haro rĩu nĩ twambia gĩkeno nĩ kĩagarũrũka rĩu rĩu ngĩmwĩra niĩ gũkũ ndirauma gũkũ tũraikara niĩ nawe nginya rĩrĩa mwana ũyũ agaciarwo na ũmũrere rĩu hau akĩnjĩra gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ na nĩ ũkuma gwakwa gũthiĩ nĩ ũgũthiĩ niĩ na niĩ ngiuma hau na ngĩambia kũrĩra ngĩmwĩra gũkũ niĩ ndirathiĩ we ni bwana wangu na gũkũ ndirauma nona nĩ rũcinĩ wakinya thaa 9 thaa 10 rĩ akĩnjĩra ndũrĩ ũrethamba okorwo ndwĩthambĩte ume ũguo ũrĩ out akĩnjĩra okorwo ndũrenda gwĩke kĩũndũ ũgoka kwĩrira wĩthambe thaa ici umagare niĩ ngĩmwĩra gũkũ ndiragĩthiĩ thaa icio ndiarutĩte night dress mũndũrũme no gũkĩra okĩrire agĩbanga nguo ciakwa akĩnyugutia nja na akĩnjoya juju na akĩnjikia na thaa icio ndĩ mũritũ akĩnjikia nja na akĩnjĩra wathiĩ na mbere na mĩtugo ĩno ũreka ona mwana ũyũ nguga ti wakwa na gũtirĩ kĩndũ ũngĩka rĩu nona mũndũrũme nĩ anjikia nja na anjikia nja na auma na hinga nyũmba na kiburi na uma nathi andiga hau nguo ciakwa anjikĩria nja ndĩna nguo ya gũkoma rĩu niĩ ngĩciria rĩu rĩ na tondũ aikaraga ngoroba ya kerĩ yarĩ nyũmba ya ngoroba rĩu niĩ ngĩambia gwĩciria nĩ ngwĩka atĩa na thaa icio mamu no arahũrĩra thimũ akanjĩra atĩ gũthire atĩ niĩ nĩ ndamwĩrire mwanake nĩ anjikia nja no niĩ ndiracoka mũciĩ nĩ ũndũ wa my dad tondũ nĩ arakarire mũno rĩu niĩ rĩ ndatereire mwanake ũyũ ume tondũ dirisha nĩ arĩ hingũre rĩ nĩ nguo ciakwa ndacokire thĩinĩ na ngiuma ngĩmũbuata ndamũkorire wĩra-inĩ wake aikarĩte thĩ niĩ ona ni ndathire na tondũ rĩu ũguo ndoire nguo ngĩthi kĩoro kĩa nja ngĩcenjia nguo nona nĩ ndacokia bagi yakwa thĩinĩ nyũmba
nĩ kuma ndaumire ngĩmũbuata nĩho ndamũkorire wĩra-inĩ aikarĩte thĩ. Nĩ ndaikarire hau mathaa ma gũthiĩ mũciĩ makinya rĩ mwĩnake hau no tũtiraranĩria mathaa ma kũhinga wĩra makinya rĩ mũirĩtu ũrĩa andĩkĩte wĩra rĩ arĩ Mũjaruo. Rĩu mararia kĩnjaruo no niĩ ndirake hatirĩ kĩndũ ndĩranyita. Kumbe arera mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ aende na mimi wapi athiĩ naniĩ kũrĩa kwake tũkome nake tondũ niĩ rĩ nguo ciakwa nĩanĩire no ndaramenya nginya kũrĩa ndigire nguo. Rĩu nĩakĩirie mũirĩtu ũcio ũguo na tũkĩhinga nginya wĩra no niĩ tondũ ndioĩ kĩrĩa marĩtie rĩ niĩ ngĩambia kũmũbuata kũrĩa athiaga. No athiĩ na different direction ya mũciĩ nĩ na gũkũ no arathiĩ na gũkũ na nĩ hwainĩ wa thaa 4. Rĩu niĩ ngĩmũbuata rĩ no gũteng'era ateng'erire ateng'erire na kwĩna nduma. Rĩu niĩ ndionire mũndũ rĩngĩ. Rĩu ũyũ mũirĩtu nĩwe aranjĩra atĩrĩrĩ we kuja anjĩra ameniambia ukuje twende na we kwangu. Niĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ nĩkĩ mũraria kĩndũ itaramenya nĩkĩ gĩatũma akwĩria ũguo na mũirĩtu ndaramenya ndĩna nda. Rĩu hau nĩho ndamwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndĩrarega kuma gwake tondũ ndĩna nda yake. Hau nĩho anjĩrire ukitaka nikuchanue vizuri huyo hakuna pahali mtaenda naye. Rĩu hau nĩho niĩ ndamakire na mũndũrũme ũyũ nĩwe wanjĩrire ona ndikagerie nginya kũruta nda. Rĩu nginya ngĩkorwo na stress. Rĩu nĩ wagĩa mwana wa kerĩ? Rĩu nĩ ndagĩa mwana wakwa wa kerĩ. Mwana wakwa wa kerĩ ndamũgĩa rĩ mũndũrũme ũyũ nĩegũka kũnyona nginya thibitarĩ. Rĩu nĩwacokire gũcoka mũciĩ? Niĩ nĩ ndacokire mũciĩ tondũ kĩna gwa gũthiĩ? Tondũ ndikĩrĩ na kũngĩ gwa gĩthiĩ no nĩ ndaikarire wiki ĩmwe kwa mũirĩtu ũyũ? Kwa mũirĩtu ũyũ. Na nguo ciaku nĩ gũcoka ũgĩre kwa mwanake ũyũ? Ile tiguane aikirie hau kĩrĩa wĩra-inĩ akĩneana cirehwo na nĩciokire hau nĩho nani ndaugire ndikũforce rĩngĩ. Okorwo ũguo nĩguo kũrĩreke gũkorwo ũguo. Rĩu niĩ nĩ ndacoka mũciĩ rĩ niĩ nĩ ndaugire nda ĩno rĩ no mũhaka ndĩmĩrute na ngĩthiĩ chemist ngĩũria ndawa ya kũruta nda ngĩrwo nĩ 3000. Rĩu niĩ ndageria gwĩka mathabu makwa onake ndirĩ nakĩo. Rĩu hau nĩho ndathire mũciĩ. Rĩu ngĩthiĩ ngĩsearch ũrĩa ingĩruta nda naturally ngĩona no ũhũthĩrire nginya macani tea leaves. Rĩu nĩ ndamĩkagi sure rũcinĩ na hwainĩ maĩ na ngekĩra kĩrĩa macani maingĩ nganyua ũguo. Rĩu ũguo nĩguo ndatũire. No ndiumire na gũgĩthiĩ ũguo mĩaka 9 ĩgĩkinya niĩ nĩ ndahirwo mwana. Mĩeri 9? Ndahirwo mwana mũnene arĩ kĩrĩtu kĩnene. Na ithe wa mwana nĩoka kũmuona? Ithe wa mwana nĩegũka nginya thibitarĩ. Katarĩ mũtwe mwega? Ngai nyana ndamuonire nginya ngĩmaka tondũ ndarigirwo ũyũ nĩkĩ areka gũkũ. Mũndũrũme nĩoka kuona mwana. Mũndũrũme ũyũ rĩ ndarĩ nginya na matunda ti diaper oka arũgamĩte. Rĩu nĩokire na akĩona mwana na agĩkena mũno na nginya akĩbunyita mwana wake. Na thaa icio tondũ aranyita mwana wake rĩ mami ndakĩrĩ haha na baba na makĩgeithania na my dad amwĩrire atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩtwarora mũirĩtu ũyũ kinya ihinda rĩake rĩa kũgĩa mwana nĩagĩa mwana rĩu ũrenda atĩ na mwana ũyũ waku. We nĩaugire atĩrĩrĩ erire baba atĩrĩrĩ baba niĩ nĩ ndĩrebanga nĩ ndĩroka mũciĩ na nĩ ndĩroka kũmagĩra. No baba tondũ nĩamenyerete mũndũ ũyũ nĩ wa mahendi rĩ we ndatindanĩrĩire. No baba tondũ no mũrakaru rĩ we tũtiaragia mũno nake ona ũrĩa wanjugurĩkagĩra nĩ mami. Rĩu nĩ hakinyire tũgĩthiĩ mũciĩ. Mwana nĩ mweri wa mbere mweri wa kerĩ mũndũrũme nĩ ekũrehe nginya nguo ona diaper nĩ aramenya nĩ mbeca cigana. Wa gatatũ wakana okaga hĩndĩ ya twacemanagia hĩndĩ ya kliniki atĩ nĩ aroka kuona mwana hĩndĩ ya kliniki. Kayamenya hĩndĩ ya kliniki? Rĩu ndakĩnjĩraga ndĩmwĩre hĩndĩ ya kliniki
Niĩ ndamwĩrire okorwo nĩ kuona mwana nĩ sawa, no hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrarĩrĩria. Rĩu twacemanagia kiriniki akangora na ikara mũno rĩ niĩ ngathiĩ mũciĩ. Rĩu hakinyire handũ nginya agĩũka nginya rĩu mũciĩ. No ndaroka gwĩ ciari, aroka kuona mwana. Rĩu okaga mwana nĩ akinyia mwaka. Agĩũkaga mwana akinyia mwaka na nuthu nĩguo okire mũciĩ. Rĩu mwana wakwa ena mwaka na mĩeri 10. Nĩ akuoire nĩ ũgũthi gwake. Rĩu ndĩrona rĩu nĩ oka mũciĩ na nĩ rita rĩake rĩa mbere. Ti atĩ aroka na kĩndũ atĩ arehera mwana wake na mwana ena mwaka na nuthu. Ndaramenya mwana ũyũ arĩaga kĩ, mwana ũyũ aranyua kĩ, arehumba kĩ. No nĩ oka nginya kĩ, o rĩu oka nginya mũciĩ. Oka gũkũigĩra. Ti kũnjigĩra. Oka kuona mwana. Nĩ akĩugaga nĩ oka kuona mami. Rĩu okire akĩnjĩra tondũ maĩ mamuonirie agĩthiĩ bedroom. Rĩu nĩ anjĩrire rĩu rĩ njĩtĩra your mom ndĩrenda kwaria na mama. Na tondũ oka rĩ ona ndanjĩrĩte. Orĩrĩire mũciĩ agĩũka niĩ na okire na ndamuonire ngĩmaka tondũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ kaĩ woka na ndũngĩnjĩra nĩ roka. Auga ndoka ĩta surprise. Agĩũka akĩnjĩra ndĩrenda kuona mami. Agĩũka na ngĩta mama. Rĩu aire mamu rĩu mamu yarĩ January. This year January nĩguo okire mũciĩ. Akiuga rĩu mamu rĩ nĩ ndoka kwĩitũrũra. Njuge nĩkĩ gĩtũmi gĩatũmire ndigakorwo ndĩ responsible father. Ndikoretwo ngĩ-provide na ndiokire nginya kuoya mũirĩtu waku. Rĩu hau nĩho anjĩrĩirie atĩ niĩ na nĩ ndahingĩirwo nginya nyũmba. Ndaikarĩte mĩeri 10 hingĩirwo nyũmba. No menya ithuĩ nĩ twaragia no tutiacemanagia. Nyũmba yakwa nĩ yahingĩtwo mĩeri 10, ndaikaraga wĩra, nĩ ndagire andũ a wĩra. Arĩa othe twarĩ nao nĩ mathire makĩndiga ndĩike hau. Rĩu akĩaria kĩrĩa indo mathogothanio maingĩ hau. No mami amwĩrire rĩu rĩ nĩ ndaigua ũguo wothe. No rĩu tondũ nĩ woka kũnjĩra rĩ we urenda atĩa rĩu wĩbangĩte atĩa tondũ rĩu nĩ woka. Na akorire my father ndarĩ kuo. Rĩu mama amwĩrire rĩu rĩ ũbangĩte atĩa. Akiuga tondũ rĩu wĩra nĩ ũcokete rĩ na wĩra nĩ mwega rĩ nĩ ndĩroka kĩ kũgĩra mũirĩtu na ndĩroka May no mweri ũyũ. Kũ nĩ ũragĩrwo mweri ũyũ? Kũgĩrwo kũ? Ona thimũ yake nĩ tũraga. Ana nĩ ndĩramenya kana nĩ athire na mafuriko. Ndiũĩ kana ona nĩ atũraga tondũ ona tũtiaragia. Thaa ici ũreka atĩa rĩu? Niĩ thaa ici hatirĩ wĩra ndutaga. Niĩ thaa ici ndĩ mũciĩ tondũ mai mamu anjĩrire niĩ korwo ũracaria wĩra niĩ ndirarera mwana wake. Rĩu nĩ ũrere ciana? Rĩu akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ciana ciaku ũkwĩrerera. Rĩu niĩ ndĩ haha ndĩrauga atĩrĩrĩ rĩu gwĩka atĩa tondũ my dad nĩ andeithagia kũrĩhĩra mwana kairĩtu gakwa ka mbere thukuru KPP1 nĩkathomaga niwe ũndeithagia kũrĩha school fees. Rĩu ndĩna kairĩtu gaka gakĩrĩ nako kila kĩndũ ndĩramenya rĩu hakinyire handũ ndaipass niĩ ndirĩ ndetia mũciari atĩ ndĩrenda kũgũrĩra ciana nguo kila kĩndũ nĩ niĩ. Na gũtirĩ wĩra ũthiaga? Na gũtirĩ wĩra thiaga. Rĩu niĩ hau ngombete nginya arata. Niĩ thimũ yakwa ingĩkũhe thaa ici mũndũ ũrĩa ũgũkũhũrĩra thimũ nĩ gũkwĩra lipa mkopo. Tondũ njoete marũni nginya kwa hizi loan apps hizi za digital. Niĩ ndoete marũni thaa ici ingĩkwĩra nginya ndaipa nĩ gũkomba ngombaga. Tondũ rĩu rĩ gũtirĩ ũyũ ndarĩ na baba wao hatirĩ mũndũ wĩ responsible. Ũyũ ndahũrĩra thimũ mbeca iria nyuma nacio ciothe nĩ mathi. Ndamwĩra mwana nĩ aingatirwo thukuru. Niĩ ndirĩ na mbeca thaa ici ona niĩ mwenyewe ndihotete. Ũyũ ũngĩ ndamũhũrĩra thimũ andũmĩre mbeca cia diaper. Ona ndoĩ nginya diaper ĩrĩa ya 150 yumaga 150 tondũ ona ndarĩ agũra. Ona thogithia mwana ndarĩ oka nayo nginya mũciĩ okaga arũgamĩte. No nĩ okaga kuuga kĩ mwana nĩ wakwa na nĩ ndĩrakenya mũno tondũ kĩ mwana wakwa e healthy mũno.
nĩ ũrorete mwana wakwa wega. Rĩu thaa ici nĩ gĩa kũrambire. Kimekuramba. Thaa ici niĩ ndiaragia. Ona thutha wa kuga mbu ngĩkenaga. Ona ngiugaga mbu ngĩkenaga. Akinyire handũ rĩu ndingiuga Ngai okorwo arũme nĩ aya. Aca. Ona baba anjĩtire akĩnjĩra rĩu we rĩ ũheagwo arũme mahana atĩa. Tũkorwo na mũnyaka ũhana atĩa agũrũki. Mũndũ aroka mwega mũno kwĩonania ũrĩa mwega. No reke twanjie kĩrĩa gũikarania. Hatirĩ ũndũ ũngĩ areci. Rĩu umire o Naikuru? Nyumire o Naikuru. Nĩkuo nyumire rũcinĩ. Na no kuo gũcoka? Na no kuo ngũcoka. Rĩu nĩkuo ngũcoka. No rĩu Ngai. Ũngĩenda tũgũteithie atĩ tatwĩre? No nyende mũno gũteithio tondũ rĩu rĩ nĩngĩona handũ ingĩruta wĩra. Ũgũtigĩra ciana ũ? Rĩu hau nĩho njuga ona ingĩona wone kawĩra ũkũhota gũthiĩ no hote kũrera ciana ciaku. Hote kũmarera na rĩ hote nginya gũthomithia kana gaka gakwa kanini. Tondũ thaa ingĩ ona aciari nĩ makinyaga ona ũkona ũrĩa mũciari arakwĩra nĩ tanogete. Tondũ already nĩ wamũrehera rũrĩrĩ rũngĩ hau. Already nĩ ndamũrehera no ũyũ mũnini nĩ niĩ njugurĩkaga nake mũno ti aciari. No rĩu no amenya no handũ hakinyaga ona niĩ nĩ ndĩrenda kĩ ndĩ mũirĩtu. Nĩ ndĩrenda tũindo twakwa njuĩrĩ nĩ ndĩrenda na ndingĩra kĩrĩa baba atĩ baba hena ndĩ. Already nĩ ũtuĩkĩte burden kũrĩ we. Already you are burden. Eni tondũ nginya hakinyire handũ nginya mũgeni angĩokire mũciĩ yani nĩ rĩ ndakoragwo ndĩ topic. Yani andũ na menya nĩ hakinyire handũ tondũ kanitha witũ wĩ hau nja rĩ na compound itũ rĩ andũ mokaga maũndũ marĩa mararia ona ndũngĩendire kũigua. Tondũ niĩ njĩtĩtwo marĩtwa ngũgĩ ngetwo na arĩa maroka kũnipe advice rĩ nĩ arĩa makwĩrĩirwo nĩ athuri ao magoka kũnjĩra weterera rĩrĩa mũthuri agakwithia nĩguo ũkona mũndũ. Andũ magoka makanyũrũria atĩ Kai. It's okay, pole sana. Life nĩguo life ĩkoragwo ĩhana. Do you regret mistakes or those mistakes? You think it is not lost? Nĩ thaa ici rĩu ũkinyĩte mũico kana? Nĩ nginyĩte mũico. It's okay, Ngai ena hinya, all is well. Rĩu ngĩra tũgũsupport atĩa? Niĩ ngũgĩ ingĩona handũ ona hote gũteithia ciana ciakwa. It's okay, take courage. Andũ na mangĩrĩkia nawe Mwathani ndarĩkĩtie nawe, there is still hope. Nawe tawe nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩenda kũruta? Nĩwe kuoha njuĩrĩ? Aca. Niĩ njĩtĩtwo marĩtwa kombete andũ lakini twana twaku twĩ healthy. Twana twakwa twĩ sawa. Wĩna thirĩ twa mbeca cigana? Niĩ na ngũgĩ ndingĩhota kũmenya tondũ rĩu rĩ kombete nginya thaa ici ona ingĩenda mũndũ akũhe mbeca hatirĩ mũndũ ũngĩhe. Tondũ kombete andũ othe? Kombete othe. All your friends? All my friends. Na gũtirĩ wĩra ũrutaga na wĩ mũciĩ? You understand, Mwirori, you can understand you and I understand her very much. Niĩ thaa ici ona ingĩenda nguo ya thĩinĩ ndingĩhota nginya kwĩgũrĩra na ndingĩoya nginya baba. Onake nĩ agũteithagia. Tondũ ũkire na kĩ tondũ nĩ ũkire? Niĩ onokorwo no wĩra nguona na rĩ ndeithie ciana ciakwa nĩ ngũkorwo njiganĩire. Mathirĩ ũkombete biũ mothe? Kombete nginya nĩ kũnuma manuma.
It's okay, thank you. You know, otogo ndroiga, you know, mundu ni akinyaga handu na especially ciana citu cia iritu na njua atumia ni muko understand our sister here. Mundu ni athiaga oi ni gukena arakena kana oi no munyaka aretha agekora aragwa magiri-ini oro kugwa magiri-ini. Atumia matiumbitwo ta arume tondu na arume mundu ni amenyaga ngikoma na muhikiu kana ngikana na muhikiu ni ndiramwenda kana ndiramwenda. Na hingo ciothe hindi andu meguthi giko-ini kia wendo mutumia no we inuka na ihu mundu me athia moko matheri na ringi society itu ni janjagi mundu rume tondu ti hindi agakiandikwa heanite ciana cigana nja. Riu wa sister ni ho ekorete moko-ini meri moru out of bad decision kana ringi decision icio agekora ni agwa moko-ini matari mega o tore ne onawe ringi wana ekora thini wa maundu ni mangi utegubangite. Riu tha she is here, everybody is judging her. Mundu wothe ndaramuone mundu ni onire amekire bad decision. Tha ici guti kundu angithie guti cia mwana angitigira guti undu guti wira ungihota guthie tondu cia no gutigira u riu hatire undu ingihota gwika tondu nginya mami augire atiriri we ni ciana ciaku kurera na tondu ona ndiramarera wone ni ndiragurira ciana ici ndina mahitaji makwa nani guku nja andu ni maririe uru tondu hakinyire handu nginya atumia kanitha nio maroka kunjira ukwira atia ngarigiriria ndi single mother ni ritwa riu ni ndirimenete muno tondu ndietikagia ni ngakorwo single mother ni njuikania ngahe uria uri wakwa ni ndimwe no twiga andu gutuagira andu cira no riu ri onoko ni ndekire mahitia ri ni nderie mai mamu atiriri ni ndeka mahitia na ni menete mahitia mako na ni njirite Ngai andikire no riu haha andu maroka muci pin down na ni maroka kwaririria hakinyire handu nginya brother na sister ciakwa moka muci ni nie tondu we ni utwikite yani we ni utwikite thina kuu nyona gotari thina nyona gota yani kwa family itu nita dikiuma revo eo yani wira wakwa ni guikara muci like your case is done, it's done yani hawaamini naweza enda mbali hiyo kitu wena niumba waiga tungigwethera wira uko sawa ni wira no urute wira ni ndi kuruta wira na ona jona handu ha guthie njikare nyambe nyume muci tondu ni ndina stress kinya hakinyaga handu mwana wakwa njikira undu ngamuguthukira afu gauka ngeciria thutha-ini niki ndireka mwana ndari na mahite no ni ndaguthuka tondu ndikara uguo ni njambagia gwiciria nginya ngombia mai mamu eniro kae andu gikakinya nari nyumaga thi. It's okay, pole. Haya, tatuhe namba yaku ya thimu oi. Mundu ngenda gwikiria kindu special wambe urihe mathire kana ringi mundu ngenda ugikorwo na kawira na nekwenda gugwitira tatuhe namba yaku ya thimu. Namba yaku ni 07 0726 40 53 84. Maritwa maku ni mariko? Mundu agitwa gutumira M-Pesa angigutumira na mbeca ingi maritwa riko? Ruthu wa origicokera namba yaku 0726 40 53 84. Mundu ngenda gu support nduke mari hau mundu ngenda gukuhe wira kana wikirie kindu talk to them we mwega mwiroreri mundu ngenda kuni support kana kuhe wira namba yakwa ni 0726 40 53 84. Namba yakwa ni 0726
40 53 84. Yeah. Excuse me, ni radi homero ni gukirire oradi radi ngirire radi ka ngwika atia. It's okay. Mwirori wako toguo ni let's stand with her. Ke turugame hamwe nake. Ni ni njitikitie uguo niguo mundu onekaga. Oguo araria. Atirima mundu onekaga tari we kimene, tari we urehete thina, tari urehete giconoko thiini wa muci wao. But all in all, Ngai ni mwihokeku na Ngai ni wa gutio muno na tugacokia ngatho. Twagucokirie ngatho cia mwanya muno ni tondu wa gwitikira guka na gwitikira guka ugayane na ithui na wiyarie handu ho kwene depression no rware ri kwiyarie ni kwega na ni gutuma maundu mothe matuike ma kuhinguka. Twagucokirie ngatho cia mwanya muno ni tondu twanite hamwe na ithui na tugakena muno tugutige na Promito. Paris Wanjiko Kamau. I'm a Kenyan born, a Kenyan citizen, but I don't live around. I was introduced by my friend Benna to Promito because she couldn't understand my problems. Yes. And I met Promito members who listened to my cry. And now from there, this is what you have done for me. And I'm so happy. I'm so happy. Yeah. And I'm ready to introduce my friends. Yeah. A very good experience, and you guys, you give me all the updates. Yes. Actually, even before I get it from the one I normally ask, it's already on my phone, and I get each and everything you are doing, the updates and what you have done, and I'm so happy for that. Okay. Come and talk to Promito. Yes. Promito, however you are, whatever you have, they are listening to you, and whenever whatever you have is what they start your project with. Nafuraha sana kwa vile sasa imefika wakati sasa napewa kifunguo ya nyumba yangu. Yes. Na hii nyumba imejengwa katika kiasi gani, muda wa kiasi gani? Wamejenga katika muda wa miezi 4. Sijakuwa na stress, sijafunga kazi yangu ati nikae hapa niwaangalie. Nimefurahia sana. Na project manager alikuwa anakupatia shida yote? Project manager yeye ndio amenifurahisha sana juu ya hii kitu yote, sababu mimi nikifungua store na nini hanisubui, nimewaonyesha maji ndio ile ya kunywa, ya kujenga na kila kitu. Sasa yeye tunaonana tu jioni saa ile wanaenda. Wafanyakazi wakienda na mimi narudi naangalia na muuliza maswali akiwa peke yake. Kwa hivyo hatujasubuana na yeye. Ridhika sana na kazi. Nimeridhika sana. And finally, nä wega tå kå rikania atä nä tå raheana mä rä ngä season ä no korwo hau no hote gå tå he mä rä ngä nä getha tå hote gå korwo twä kinyä ra andå arä a akå rå. ä no nä season ya gwä ka wega thutha wa wiki 2 cigå nä tå gå korwo tå kä heana mä rä ngä ti kå heana kå rä andå arä a akå rå nä getha season ya heho ä ngä å ka ä korwo tå bangä te tå kohota gå korwo tå kä heana indo icio ciothe. å korwo Ngai no akå rathime tå he må rä ngä ti 1 kana mä rä ngä ti 2 no å twandä kä re kwehtå kä ra 0794 308 645 wä tä kä re gå tå he mä rä ngä ti ä yo na nä tå gå cokia ngatho cia mwanya må no tå rå gamä ra ndungata ä no ä tagwo Ruthu na Ngai nä egwä ka maå ndå mothe ma kwegania. Njina wega tigwo na getikagire tå na hä ndä wengä nä Jesongo wa Karanja MC Mũmbu wa mbere ya Marigũ. Nĩ wega, thank you.